hwaine wa umuthi turenda gukorwo tukirora maria marathie na mbere thiini wa bururi tuko tukeriria uhoro wa njikaikanio cia wathani wathani witu wiha mwena umwe ndina muthuri ugwitwo Isaac Honorable Isaac. Ora, karibu sana. Muno. Gatho nyingi muno. Tutirigaine guko twi nawe. Ndiyagioka. Karibu. Ndio rakenjitire kwandikire haha. Karibu sana. Hoino umuthi ni gwenda ndenda muno turore na he kiuria ndenda kuria. Ndenda kuria tiriri. Kinguru mwana nao. Kinguru mwana ariko. Kinguru mwana nao tondu wa riri. Mwena wanyu onwe umwe waria mamuritwo gukorwo mari CAS. Na kimwena wa mheshimiwa na kwa kuria Jubilee wenwe mwandiki munene wa kiama kia Jubilee no rucio nyingi muri igotini kwenda kumenya no haswa ukorwo akioya wathani wa na matamu ma Jubilee koguo kiuria kinene ni Kinguru mwana nao igotini raugire ena kengetho abokeithie erore ni hoino umuthi akende magaithie kuri aria othe maratwirorera ni hindo tuikarangite kuma njirega ya Kiririmbi na andu makenjera andu macinani ati ni magituona Kiririmbi ko ndakena muno ona andu akuria Nyandarua agithikai muno kuria kwa PA wa kwetagwo Samuel Maina wa Kagenyi mami wao ni arahurukire Joyce Kariuki na tukiuge twi hamwe muno na ona andu aruirwo na Kiambu tukiarĩria maundu maria matwingi. Karibu sana mheshimiwa. Yes. Jema sana. Eroreri no gitwire kuria Ndaragwa niki mwatukiria. Ndaragwa ndirigano ni kwina kahura na tuirio twa kuria. Na twagicokeria Ngai ngatho ni tondu woguo. No makiria ni kirago cia mburi ne hia. Kugeithia eroreri othe kuria maruma. O kuwa gweta Ndaragwa Nyandarua guku Nairobi na matura maria mangi mothe maratuthikiriria hwaini wa muthi. Niguo twaranirie tumenye atiri kweri mwana ari nao tondu oria kindu maundu twaragio tene na ningi no gucokeria Ngai ngatho tondu au tuiga muoyo njirega haha miaka mingi ngwiciria mithiru njirega haha tukiariria uhoro wa BBI ningo haririkana twina maratathi maingi muno tukiuga one man one vote one shilling guku matuko macio ni ndarikana studio no na ni makiria ma mwaka muthiru gogo matuko no marathi gora wa utuko na ikereka ya ruhia ni karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Mheshimiwa Maura ndakuna wikuria thiini wa kundu gugwitwo igotini matua magithie na mbere gutuo na kuratwika horo wa CS nyingi kuracoka kuratwika aca gutirumirire watho mwiha. Na ni by the way chairman wa all the Mali 50 ogo ngiaria ona ndirakiria ta chairman horo cyo ratuirwo na nditoko respect igoti rira kiugire tondu rekire na right ya gwikate ya gutura rira tuire Mike no tutiretekania na no ria maratuire tondu ngirora wega ni ukuona Monica Baro igotiria employment and labor relations yaigire position yo ni constitutional no riu ri kimondo kanywa kimondo na kera igatiti constitutional magoti ma maigana indi atia kwa ni tucokete apiro nigetha igotiria rigaro iguru kira hau uguo ritwe cira uyu ni ukuona tondu makinya mothe maria mari marumirirwo kuringana na Justice Murima ni marumirirwo rira twari recruitagwo gwikwa public participation andu makiro maoni gwitwarwo cira igotini twa imagine twa apply ile wiro uyu wahinga ku apply mweri 27 October last year gwikara igotini ukirugamio na president yake agitekera itua ria igoti uria igire ehitithagio urokire gutuo February mweri 16 ni uko imagine we apply ite wira wetarire hinda riu riothe by mweri 13 March tugikiheo wira andu 50 o mundu kuringana na state departments ya Kenya ni 51 yani ni kuga atiriri ministry ni yaturanagagio tucunje tunini nigetha mundu anyite hau o gacunje kau gatongorio ni PS riu ri CS ni minister munini akorwo ona kiriu ri gicunje kau ri hena minister ha iguru hena CS na department yo na PS riu niwe nitariwe CEO no in fact niwe CEO titariwe tondu ni arugamiria maundu ma mbeca na karugamiria horo wa human resource ya ndure wandikani wa mawira na ki no thiwa na mbere wa kio muthenya wa department iyo riu ri gotira githira kiugo guo no riu kuma mweri 16 tugithie mweri 22 tukigazetwo mweri 23 tukihitithio tugicoka tugikirerwo order no akiona nginya riu uguo turaikari nginya mweri 3 Julai ihinda riu riothe kuma last year October ni akiona ni ihinda inene muno wakiriwa atiri kare mahitia mariko twikite hatire mahitia mariko twikite no karora muno kona ha ni ciaca cikite atia ciubikitwo
nigetha thirikari ya Mheshimiwa William Ruto ndikanae kurugama tondu ria twahitithirio ni ngiri atiriri ciumikitwo nea to aria magitufingaga ini ni aria matufingaga na on the president atuhithirie ngiri atiriri. Now the government is fully formed. Ati thirikari ni ekatia ni arikia kumbwo no ngirora muno ri tondu ni wajuria kiuria kiega Mike Jengari oririkane ona rira ma PS mathurirwo kuri andu matengerire igoti-ini na ma PS maikaranga mieri iri ndikwara kana itatu matare maingira mawe ma propose to October maingirire December nona o guteithia thirikari mathaa riu nona ithui twagekwo turi anini ya minister riu ni urona riu guteithia minister hau ona tuthi turaingira wira wega to twaingirie twekatia tukirwo mutikarihwo mucara na mutigathi na mbere na wira ucio na tugitikira uria igoti ria kiugire nona ni tondu riri ithu twari ungiririkana andu mathire kuruira William Ruto atuke president ni ithu twi haha tariu nie mwene nginya kundu nginya ndaigatagwo ni Jubilee bunge mieri mugwanja itari mucara itari ki ni kuririkana hinde na ngionio kanyoni wa senator kanyoni wa ngethe riu no kona ni tondu andu matirenda tondu andu aya ni moe manifesto iretagwo the plan na president Ruto ni agiria atiri we ni arenda moko maingi na hakiri nyingi nigetha hote kurutithia andu wira tondu riri kamuingi koyaga ndiri na waswahili walisema kidole kimoja kiwicha chama riu koguo riria twi hau thiini aria twathire tugicaria kure ici iri ni tuguteithia wacho na ti ati ni andu aro uguo Mike andu aria me thiini wa CAS aria mathuritwo ri ni andu very competent angi mari ma PS angi mari ma governor ange mari ma PC ugakora andu mena qualifications njega muno tondu ndira matongoria ndakwira ni chairman ona daima mucemanio oro riu tondu ni tuguciraga uria tuguthi na mbere na kesi ya ipiro umuthi koguo ni andu magiteithia thirikari na njira nene muno na andu mena maginyita itemi nene muno thiini wa uria uthii wa na mbere wa Mukenya tondu haria economy yatigirwo ni thirikari ya handshake yatigirwo i handu horu muno riu koguo ni wega tukotwe na andu aria metikitie kuringana no mechiria na matanya na kioneki kia President William Ruto baiko makituthania nake wira ne mheshimiwa Isaac Neuga o ni maratekerania na igoti no ni mekurumirira watho ucio igoti ria ruta no ni megwithi hau hanene nene ndikana na inyue muthenya wa rucio uri igoti ri kauga undu wigie wathani kana aria manyiteire matamu ma Jubilee ni mwako mugitikania na itua ria igoti maundu macio ndirigwa matiganite tondu uhoro wa giti gia CS wa mbere ni wega gucokeria igoti ria High Court ngatho na kuga ati ni monanitie gukorwo makiruthiriria gatiba uria yugite ona matagutinda makituika kwi mundu merire kana mundu makanithie kana mundu uramatindikiriria undu tondu mari kuheana ma judgments gwiciria riu tainya hari judgment ya kuga irio cia GMO itikaheo no Kenya gutagite na kumenya ati ni ciri na wagiriru wa kurio ni andu kwina judgment iyo ya kugiria thirikari yandike andu 50 mathie magateithiriria andu 22 mawira iyo ya kuhingiriria horo wa kwandika CS gucia ni ndetera mwaurararia horo wayo haina judgment ege ya kuga ati thirikari ni ahitirie ni kuheana duty free maguta ma kuruga makirehwo guku bururi-ini wa uitangiki wa mbeca uronekire nyingi muno mbeca iturikinya gukorwo tugite hakuhi bilioni 10 hau na hari na judgment igi ya kana ya Chakahora iria nayo William Ngarerirwo ndagithura commission of inquiry tondu horo cio no eheririo negative ria twinayo ni kuri andu aya magire gukorwo magithii na mbere na gwika those inquiries hatari guthondekwo commission ingi na maundu macio wa marwa mothe hakuhi mothe marakorwo makigiririria wanangiki kana uitangiki wa mbeca na makiria kahinda gaka kwina hatika nene muno thiini wa bururi cia muturire na no nginya tumenyerere uria turahuthira mbeca iria cirikuo koguo ni wega kwa gwitikira ati igoti ni rionete na no turende kuri hinyiriria rithio na mbere na kurwa gatiba
tondu no korwo noho mwihoko wa mundu wa kawaida utigarite nie ngirora ndeto iyo ona no nyambe gutigana na maundu ma magoti na ki uria ciuria kiguroria rore wagiriru ucio no kiega tondu rikana na inyue ithuĩ tũrĩ igoti-inĩ na kengũre kĩrĩa kĩrĩ igoti-inĩ nĩ ũhoro wa kuga atĩ Jubilee ĩkũrĩkia thĩinĩ wa UDA kana ĩkũrĩkia thĩinĩ wa Azimio na reke ngwĩre haha na tindeto ngũtinda ngĩtambarũkia ĩngĩtuĩka ĩrĩ thĩinĩ wa UDA ĩgũthiĩ ĩrĩ gĩcera tondũ tiyo ĩkuaga andũ abana ni agĩkorwo gũtigwo Azimio nĩ ũkuona ĩrĩ na andũ arĩa magũkorwo kuo tondu ithuĩ tũtithie Azimio tũtithie kũndũ gwĩtagwo ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Azimio tũtithie thĩinĩ wa UDA atĩ tondũ igoti-inĩ rĩa tua kana rĩtinatua ndĩenda ũtuithanie atĩrĩrĩ andũ mathiaga harĩa harathio nĩ tondũ wa gwĩtĩkanĩria na andũ acio mathiĩ ho ona andũ magĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Hurumbarũ mathire nĩ tondũ wa gwĩtĩkanĩria na andũ acio marĩ kũu koguo hatirĩ hĩndĩ ũrĩtua atĩ tondũ noya gĩkabũ atĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ gĩgũthiĩ ho ta matumbĩ makomereirio no kuona ciomboka na ndĩrauga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ nĩ wega matua nĩ magĩrĩire gũtua kũringana na watho ũrĩa ũtariĩ na ũma wa ũhoro tondũ hatirĩ bata wa gweterera kana kũrekereria ũkora woneke ũgĩkĩrwo teti-inĩ na no nĩ wega ningĩ ona arĩa marageria gwĩciria atĩ nĩ ũrĩhota gwĩka kĩũndũ kĩnene mũno meciria-inĩ ma andũ wone history ya bũrũri wa Kenya na wone atĩ kwĩ maũndũ ũngĩkĩrĩra kĩo ũcoke ũkore atĩ matirĩ na ũndũ maragũteithia naguo mũthenya ũrĩa kwamenyekire harĩa andũ acio metĩkĩtie marĩ meciria mao nĩ njũĩ ũrĩa matariĩ na ũguo kũrĩthiĩ na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ maũndũ macio merĩ twagweta harĩ ũhoro wa kuga mũtũrĩre ũrĩa ũritũhĩire mũndũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũratũma ũigua andũ magĩkayũrũka na matakwenda kũigua ũrĩa ũngĩ ũrauga angĩkorwo nĩ ũhũtie mũndũ ahũtie wanyona na thaburia angĩkorwo thaburia ĩyo ndĩ na irio nĩ kuga gũtirĩ ũndũ ũracoka kwĩra mũndũ amba wĩcirie ũhoro wa irio cia thaburia ici mbere ya gũtwĩra nĩ ũrandĩkana gũkũ nĩ ũrahutana kũrĩa nĩ ũroya kĩama kĩu nĩ ũrathiĩ kũrĩa kũngĩ andũ mambe mecirio maũndũ mao marĩa basic na nĩ ta maũndũ macio ndagweta mairio angĩkorwo ciana icirĩ itirathiĩ thukuru no ũnjwĩre twathiĩ kũhũthĩra mbeca ingĩ kwandĩka amwaũra na ciana cirĩ mũciĩ twathiĩ kũhũthĩra mbeca ingĩ kwandĩka amwaũra na maitũ mũkũrũ mbeca ciake kuma January aracionire June twathiĩ maũndũ ta macio nĩ andũ mararora we stage ya thirikari ihana atĩa no ti mũndũ ti kuga atĩ mũndũ ndakaheo wĩra nĩ aheo wĩra nĩ na thĩna na mũndũ akĩheo wĩra onake arĩ ona ciana akwenda cirie na ithome no nĩ kuga atĩrĩrĩ macio nĩmo maũndũ marĩa tũkũrora na ithuĩ tũrarora ta thirikari na nĩmo maratũtongoria na meciria marĩa tũrĩ namo na maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩka kũgirĩrĩria wanangĩki na witangĩki wa mbeca cia thirikari ũthiĩ na mbere na nĩ wega kũgweta ũguo tondũ nĩ ndakũgwetera cooking oil kado ya maguta ĩrarĩire hau he bilioni 10 tũtaramenya ũrĩa irathiĩ na nĩ ndareheirwo maratathi wa wabici-inĩ mwanake wĩtagwo Mĩano o kĩũndũ kĩu kĩambĩrĩria kũrugwo na akĩnjĩra haha ici 10 nĩ gũthiĩ irathiĩ na cierekeire gũthiĩ 24 tondũ arĩ thĩinĩ wa Kenya National Trading Corporation na ona gũgĩtuĩka twĩna ũritũ wa mũtũrĩre kana ũritũ wa bũrũri kĩrĩa gĩtakwendwo nĩ wanangĩki kana ũitangĩki kwananga kĩrĩa kĩrĩho nĩ kĩhũthĩrwo wega wa kerĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ onaguo nĩ twagĩrĩire kwambĩrĩria kwarĩrĩria na njĩra nene mũno tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere tũturwa-inĩ kana honge-inĩ ciothe o harĩa waigua hagĩthiĩ na mbere tarĩu nĩ wega kũmenyerera maũndũ macio nĩguo tũtikamarie mahana ta matarĩ arĩa ũrĩa ndingĩcokeria ngatho nĩ atĩ nĩ makoretwo marũmĩrĩire igoti wega na ĩkorwo igoti nĩ riugĩte gũtikandĩkanwo na matiandĩkĩtwo ũguo no wega ĩkorwo riugĩte matikarĩhwo na matirĩhĩtwo iyo nĩ sawasawa na ndirauga ũguo nĩ tondũ wa kwenda mũndũ agĩa kũrĩa no nĩ kuga atĩ ũrĩa igoti rĩatua nĩ wega tũkarũmĩrĩra rĩauga Finance Act ti njega ambaye mũtige kũrĩhia andũ 16% ndĩtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩrĩhia no nĩ kuona gũgĩkĩa
twaguthirwo 16% ona gutiakire twaguthirwo thathi ta cio tuko koguo hari gutagarara order cia magoti na tiwega tondu no turagithie ni nambe na kuhinyiririo ni finance act ndenda o hanini tu tuikerie no tugicoka mheshimiwa CS matinoka na thirikari ino CS yoka in fact na thirikari ya Jubilee then twakira tukoria igoti ni ha nukaka kwewada na wa mugongo ikiuria gikioranio igicoke turania tiri again no turakiona tovururi otuika ni kundu guothe thiini wa thi muturire othiete ukirituhaga tugwikate twitabururi jikaikanio ici turona ati muthenya wa ira ni kuratindire maandamano ni ndo muthenya wa Friday ni ndo wa saba ni kuratindire maandamano tugwikate ni hari handu oinyue muri atongoria mungota gwikara thi na mwaranirie hatari nditimurano ici turona nitabarira ya Kiririmbi santi sana nyuothe murathie nambe na gutwandikira tuikirie coke kaida hatari kunene. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Comfort Homes ahotani agaranwa ya wedia wa miguda na waki wa nyumba affordable iuni makureheire shamba for all campaign mufango wa lipa mdogo mdogo kuri orari ha deposit ya 10% only hare bloti balance ukaheo mwaka mugima hua Kitegela Lenchani phase 6 bloti ne grimagana matatu ukare ha 30,000 balance ukaheo mwaka mugima na iriga inie na bypass ya Konza area erako ohomena bloti Gethika Kirimambogo maema hiyo na koge igena site visit ni omuthenya masharara wa afisi Information House Nairobi bypass Mekamakis na Kitengela Mare Newton House limone 0704 724 986 ana 0790 377 260. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucie wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura star 832 hash kana ucerere www.bomayangu.go.ke
ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere. Ndukahetũkwo, oya ikinya ũmũthĩ wĩgĩre na nyũmba yaku. Hũra *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Niĩ ndĩrageria mũno gũgwĩtĩkia no ngwĩciria nĩ ũrahetia. Nĩkĩ rĩu no mũhaka wone wĩira? Mũmera ũrĩa ndĩrahanda rĩ nĩ ũraũhe land preparation njega. Either no ũthiĩ zero tillage, minimum tillage, kana nĩ ũgwĩka double digging. We na mũthuri waku mũgũtũrania hamwe na to ũguo mũheanaga gĩtĩo. Inyuĩ mũtikanatigana. Ũndũ ũcio no nginya ũhanĩke. Hora *334# ushagure lipa na Airtel Pay Bill. Ushoke ushagure KPLC. Ngatho nyingĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiririmbi tũgĩkĩria kĩũria ngũragie nĩ ũhoro ũyũ wanyu wa CAS ndonoka na thirikari ĩno nĩ ũhoro ona thirikari ĩngĩ ĩrarĩ ho ahana ho atĩa mũkĩrora analysis yanyu na mũgĩcoka ona igoti-inĩ rĩrĩ rĩngĩ inene nene maya nĩ mamwe ma marĩa mũraigĩrĩra metha-inĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ no gũkorwo ta rĩu ũngĩkora thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ ho kwarĩ na CAS 41 na nĩ makĩrutire wĩra nginya makĩrĩkia aingĩ nĩ moya Azakinothia Beatrice Rachi na arĩa angĩ makĩrĩ kuo nũgũ kwarĩ wega kũringana na arĩa marakĩoppose wĩra wa CAS. No ririkane wĩra wa CAS nĩ mũnini wa minister na nĩguo ndwathondekeirwo katiba-inĩ nĩ watigirwo hĩndĩ ya katiba yathondekagwo. No wathani ũcio warĩ kuo ũkĩona maminista 22 nĩ maranoga mũno nĩ mawĩra mateithio na katiba nĩ yonanĩtie mũbango ũrĩa gĩteta kĩu gĩgĩthondekwo gĩcunjĩ kĩa 132 gĩkĩhete president hinya ũcio na ũguo nĩguo kwarũmĩrĩirwo nĩ ũcira ũrĩa watwarirwo nĩ Okiya Omutata mũndũ ũgwĩtwo Mrima niwe warĩ jaji akiuga rĩrĩ advertise mũheane qualification wego public participation ũguo kinya ũrĩa gũkinya na nĩguo kũrakĩrũmĩrĩirwo na ũririkane thirikari ya handshake ĩrarĩ na state departments honge icio cia ministry teketũcite honge cia ministry ndio kahe na rĩtwa rĩega rĩa Gĩkũyũ department 44 ũguo nĩ kuga o ministry arĩ na honge cigana igĩrĩ. Ino ya Kenya Kwanza ina honge 51 na ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ acio metagwo minister of state wanyita na rĩu rĩ hena maũndũ merĩ magũthondeka watho. Hena watho ũthondekagwo nĩ jaji na hena ũrĩa ũthondekagwo nĩ mbunge. Ũrĩa wa mbunge nĩguo wambagĩ tondũ wĩra wa mbunge nĩ gwĩka atĩa na gũthondeka watho. Mheshimiwa Kioni nani twana ĩkorwo mbunge ĩyo niĩ ndanakorwo mbunge ciothe igĩrĩ na koguo nĩ kuga atĩa mũndũ gwĩtwo Mike ũrĩa Mrima aigire rĩ kũrũmĩrĩirwo wega rĩ na gũgatuĩka nĩguo rĩ hena thĩna ũrĩkũ wanyita no rĩu ũkanjia kuona atĩ hena ũhoro wa kwenda o kwagagia thirikari ĩno nĩgetha ndĩgakorwo andũ a kũigana akũmĩrutĩra wĩra nĩgetha kuonania atĩrĩrĩ andũ arĩa metĩkanĩtie na ũrĩa nĩ contract ya Kenya Kwanza na mũndũ wa kawaida nĩ rĩkũ nĩ manifesto manifesto ĩno nĩ twathiũrũkĩire tũgĩka indo ciĩtagwo bottom economic forum tarĩu ya Kiambu nĩ ndamĩorganize yani twambĩrĩirie na deputy president Rigathi wa Gachagua harĩa kwĩna kũndũ kũingĩ mũno twathire na ingĩ sector cia disability cia youth na kĩ tukĩigua ũrĩa andũ mekwenda nĩyo ĩtagwo the plan ithu nĩ ithuĩ kĩrĩa twacaragia rĩrĩa andũ marigĩrĩrio kũrutĩra andũ wĩra rĩ ndũrona hau hena kaũndũ keho ga kũ make sure atĩ President Ruto ndaneka atĩa ndana succeed ũcio nĩ ũndũ wa mbere ucoke ũke wone atĩ ona kũngĩrorwo atĩrĩrĩ we igoti rĩiganaine nani we ũgatua ũndũ ũngĩ nani ngatua ũndũ ũngĩ gũtarona hau hena kaũndũ gatarathiĩ wega mũno we nĩma igoti rĩna right rĩa gũtua
ona mbunge nä korwo ä na right ya gå tua matua mayo no rä rä a magoti maratua maå ndå matekonainie matarathiä wega ani matarahanana rä nä kuga atä rä rä hena kaå ndå kangä beyond kä å rä a watho ugä te kana gatiba tå coke tå ke å ngä rora wega må no maå ndå megiä marä a kä onini nä amaiga haha wega rä å horo wa cakahora ngå rie Mike Jenga wä må thuri wa kanitha wä må ndå twanacemania nawe makanitha-inä å kå rega kå investigatwo atä å horo wä giä å rä a andå maroragirwo makä rä andå 200 gotangä ona hau hena horo wä giä wä tä kio tondå ithuä tå tiä tä kä tie atä må ndå agaga kå rä a nä getha akue athiä atä kuona Jesu nä kä kä nene må no gä a kwaga kå rorwo hau å guo nwanyita no nä kwenda kuonania hena å ndå utarä wa ungai hau ye kuringana nani na hena undu wa kuonania ati president kuruta utire watho ugite gutingetuo commission in fact president ari hinya wa gutua committee goko horo wa GMO ri andu mahenirio ndio kandu baiguire ati wari irio cia GMO na wi mundu menye kugia nyondo riu ri twari horo wa rira rathie kundu na irio cia GMO ukindora uguo ndie nacio no tondu wa kindu gitagwo propaganda na katiba de protected about begie ki propaganda tondu riria kungiaheirwo kwakiongiaheirwo bebe icio ri thino yo kuratwe kazi mio raiga ati andu matiena gia kuria ri ni ungiathiririo ni bebe icio nigetha andu makorwo mutuni weka atia ni wagwa kuringana na matanya maria president Ruto ari namo ria oire kiria Biblia na akihitithia ta president koguo ri ni urona hena motive ya siasa ya ku make sure ati kwena unyihu wa irio Kenya tondu ni mbura ni ari kuona magetha makenyiha nikio mutu wathire na igu ukihaica tukio horo bei ya mucigithia na igu ukio horo wigie maguta o mwaka Jenga witu turahuthira bilioni 25 nigetha tukagura maguta maya ma kuruga na thiku ici andu merenda maya ma liquid nimo Elianto na ile ngeci ke madharari metawa madharari salad salad ni salad baraki makuria Malaysia bilioni 25 the president ile ena mubango twaje gukuria maguta macio guku mimera ya maguta macio guku na nginya Uganda ni mareka oguo riria kuratukire to import ma raithire tweherie duty nigetha ndui maguta na mono bei ya mutu no bei ya irio no bei ya sukari na ki ni undu umwe ni thogora iria tuhuthiraga ni na uria tuhuthira o muthenya riria matuika ni mekweherio duty marehwo ri ninge ni uru we tukatona hwe na motive nigetha irio ikorwo cie na goro nigetha andu manjie kuga riu ri muturire ni we na goro nigetha moe thufuria mekire ki mutwe bakiuga thufuria citire na kindu ndona kaundu ke hau oguo o kindu giothe kiria ngai kiria president Ruto areka andu ya maka oppose nigetha andu ngai masafe nigetha gutukia ati thikari no ri ni ahenanirie o kindu giothe gatwarwo gikaheo order ni ndiraregana na order icio tondu igoti magoti maheanaga orders na ithuĩ gutire order ona ĩmwe iregete kuforwo reke tukihoro wa finance bill tondu ndaigua muthuri tikioni acira haha uririkane finance bill ri yahitukio atuika watho na yahitukirio ri na ni mari kuo bunge andu Azimio makiona kura 84 cinjihite muno na cie nini ciari 76 ithuĩ twari na 180 nginya 184 andu ari othe Azimio ri aria metikanitie no horo ucio wao ri 174 9 na 184 ithuĩ haitu 186 sorry no urore mathabu macio mari ku nigetha mabinge na ni ukurikana mathawa karwa kiuga atiri menda kura iria nyingi ki bunge ona ndio watigairwo tondu hindi ora irari kuria Poland makiario horo wa uria mari giteraga kura ndikyo akiremetwo kugitera maita matano niki gwatuika atiriri maundu maria mangicira kuria bunge nimo matarahota gucira marenda kumarehe guku muingi-ini marehe ngaheha manake economy riria andu matarathie mawira ni undu wa maandamano ta Friday tau ndonire Thursday niguo ndoragia ndereba akwa atiri niki andu ngari kwenda jamu hwaini tukiinuka ithe ni andu maramenya rucio matigacoka mawira gwicira mundu hithitie gakari gake ri akamenya ni athie na koi ugigathuka rucio riu riria kurakwo kwina ngaheha ici ri andu magetwo maikare metha maranirie ri magacoka makeheria ri na maundu maria magituma ati Wanjiku ucio wa kawaida
akorwo muturiro wake ne wanye matira matwara bunge ndio waigwa makiuga atiki matire matwara bunge magatuka tiriri ni Kenya kwanza yari akuhitukia mutu ukigwa ne watho uri ukirehirwo no anyita no ru marenda moke guku negara matoria ndo na macira na matanya ma 2022 August githurano giathirire negetha thirikari ino yonekane atiriri ni kunyita maguru o ru twenda kwenda kindu president wito ndeguthie eventually macha kumaiga ati tutiamwirire iyo niyo political motive ya andu aya na turirikane atiriri mundu gwitwo Mike na ndiwaga ni tutire ha tucire mwaka no ni urathi guthira wa mbere na thirikari ya miaka igana negetha enjere riria marandire ma PS kwa pointwo ma CS oria wothe president enda gwika marenda time iyo na andu makomena grace period ya thirikari riria eho ndira supportwo negetha ukikinya after 24 years months miaka iri majie siasa makiuga no twamwiraga ona ithu turia Kenya kwanza ni turamona ugu tondu wari turamonera itini tondu wari by the end of the day ona ithu turia ona siasa ona turia atongoria koguo ri ti ati ni kihoto maracharia ni uruo ruria wa gutwikire ati president Ruto ni acidire matekwenda ya gituhe uhotani ucio no mwaka maigire atiri ni atuhita haha na ithu tutikureka athane na nagiathana ri tukumake sure ni afiru iyo niyo strategy ya Azimio abotiga tondu muhire kairo kaigire kare kaja baje yari hani muhire kairo tondu nginyagia nake no kwa yari Mike ne gucokere kejoke point ino na ni kiuri wuri andu aria mari Azimio a Jubilee Sabina Chege ya kanini wa kegari kanini kegari mathenge murata wako wa kuria kioniri maraigire o matiguthii kuoya thaburia maraigire o matiguthii Azimio ne mathire mage support Azimio niguo no ne maretekanirie no ri a Kenya maigire ati president Ruto ne wathuro na kureithia nyingi tikuga ati ndai nacio reu maraiga ati teketutanie wira na thirika na mbunge aria maria Jubilee kiria ne amwenda wake wa mwenda wa nimaigirete mwana wa Kenya ona marabotire Kenya kwa ona andu a ODM 30% gicunje kia 30% marabotire na either kwa guka mbunge kana wiki akura akarorio Mondi wao ocio na maraiga atiriri ona Esther Passaris ona gukona ibotire nyumba reke ngiuga atiriri ukihane mwaru mwena ucio ungi ati ona rucio itwa rigituo kuria kwa Desmond Nungo kuria PPDT andu acio ni manyarire muno ni Isaac Mwaura Jubilee yo ri ni reke gwira thekaga rwimwe muno murathe aria majikagia nja ni ori maikitio nja nio maikitio nja na igoti ria mahothire kunjikia nja no riria Desmond Nungo ukanjuria itu rule in their favor itu tare marathire maraheo order sinyanya on one issue asio Jubilee yo ri asio no kumeka weke asio Jubilee yo ri rucio ni magacida rugamira hau mheshimiwa wa urarauga atiriri one abai muige thaburia thi kidogo two abai mutigai na maandamano hanini muhe thirikari ino kanya ati ona dini nite mwaka yabe ona ndimeretie magego yabe merie magego ihote kuona na kugia nyitiro cia gucokaniriria na kurehe ukauga matuo maya maratuo igoti-ini o makiro mwena wao marona na inyu mwena uyu ungi ta mwena gioko kiria gitagwo gioko haria ya gutindikiriria kumunya maguru na kunyita ndithikiririe Mwaura thikiririe tutondu ena ngano nyingi taigicira ndeigire ikirwo ni muthuri ungi na haha kagweta ndeto ciaka ndiu ni kiruga njamba cia andu ngano nyingi we taga njokerie Mwaura ndikwire horo wa kahora ithuĩ twĩna bata womenyeke ũma waguo tondu mbirira icio ni njigo ni andu moragitwo mahinda matari maraihu na magathikwo na tondu moragitwo na ni njigo kiria gigutuma tugere na igoti riuge ndungithondeka commission siria ciari ithondekwo ni gatiba ci thiini wa gatiba tondu tugithondeka gatiba ya 2010 ni agweta ati andu a CS mena umenyo munene ni gwenda ndimongerera umenyo uyu gatiba ni yagiririe presidential commissions tondu ciaturaga cithondekagwo kugia kiundu ukienda kuhitha wori president ugoko ka appoint andu aria magukuhe uria kwenda uhoro cio kahithwo uhoro ucio waninirwo ni gatiba 2010 na commission yagire gukorwo kiruta wira ucio cirikuo na ithondekagwo ni andu mathuritwo through bunge
koguo ti mundu aikare uge wenda gutua commission enda gutua na nikio igoti riraugire ndugaturehere ingi ni twaninire maundu macio mari ma hindi ya Moi na hindi ya Kibaki koguo hau ni anyite atiriri ithui twina bata wa uthuthuria wa ma utari mukunikiririe ni mundu uraheirwo kawira tondu ni aina bata wa wira wa keri giti gia CAS ndari gatiba-ini ya 2010 na ni twandikire ministers aria magire gukorwo thiini wa cabinet na tukiuga matigukorwo na assistant ministers ni tondu wa kunyihia thogora wa michara hari andu aria maheagwo maira ni thirikari na andu ni makoretwo na ruo runene rwa kuga atiriri ona andu aria ingi maraheo maira maya ri ni aria makorwo magwite giuteti ona korwo ti undu ngunyitania naguo ri no guo niguo andu maugire na ungithikirio na riu noguo marauga mundu aremwo ni hana atie gutuika ni arateithikira mwena uyu ni undu wondu ucio ri gatiba ikigiria uhoro wa ukoragwo metagwo assistant ministers kugo ti uhoro ati ni thirikari ira rari na andu na eno ndiri ni uria gatiba irauga na riu ni twagia na igoti ria judges atatu tondu tikanyi wiki maraikarite na Fishram nogi ugwitwo ukundi kana kitra kiu eri marauga gatiba ndiraheana mweke wothe tweyo umwana uga ni decent koguo magoti maya arauga ni maiganaine matiganaine iri irari bench ya judges ithatu na hau ni wega kunyita nikio ndo uraigwa ngiuga atiriri ni wega gucokeria gukenerera high court ni tondu wa matua macio tondu ni marathie magikiraga Kenyans hinya ati kweri maundu maya twahitukirie metha-ini wa gatiba matiari mahure oro uguo ni agweto horo wa muturire na gweto horo wa GMO ndungithie kurehe irio cia guka ngurehere andu thina twina utafiti ukonania ati kweri irio ici cianareo kungi na igathinia andu kana igathinia nyamutambia to research yo nekitwo narikuo igoti rikauga atiriri nginya riria thirikari ikonania ati ni twahotwo na ithui kurora mbembe iciroka cia GMO itinoka guthatia kana guthahia kana gukikuria nyondo cia mwaura togu arakira kuga cia undu cia nicio makoraga maya magikuragia ogu arauga ri tondu nio maragia ndeto icio ri mamenye kimenyererwo matikahaie guria na magira mathina ta mariku ta macio kugu igoti rikauga nginya riria igoti ikonania wagiriru wa irio icio itiagire gukorwo ikirio maguta makauga atiriri thogora wa maguta no agire gukorwo gicirio ni thirikari no horo wa kure gukuria mimera iria ya maguta guku Kenya ti horo wa mbiriria riu ona 2013 twari ona ndeto icio manifestos ni citu no marahuthirire kanya kau kurehe maguta na marauga mareheria igoti riria yagire kurihwo ni ara mararehe maguta igoti-ini riu thirikari irate mbeca kĩenyũ kinene muno na njira ya kuiywo na mundu urathie kwenderio maguta na matinagwa tondu maguta mari iguru gukira haria turari ucio niguo igoti rirauga ona guo numenyererwo kuno twarie ndeto nyingi tuciikire ku iguru no uhoro riri wa mani atiriri maundu macio nimo maratuma kugie na thogora wa muturire na ni ndaigwa kiuga ati andu a Azimio ni maikirie finance bill uria mekire uria kuri ni atiriri kana ni waikirie kana ni waikirie cha mu Kenya ni angathitie ni arakarite ni agite kuiganira ni kuigua ndanariririo finance bill yo kihitukio 90% na kuma ni guthie nginya 94 on some specifics no andu kenda hari 10 maraugire finance bill yo ndiagirire kuhitukio hari bururi wa Kenya igoti riria rirerwo andu marihio kahinda-ini gaka mena thina andu Azimio amwe ni maikirie na aria angi ni maikirie mwena uria ungi na hatiri no ndu wa gutuithania haha a Kenyans na makirie to ngithikiria Kitale na Bungoma na kuria kungi marauga aya ino thirikari twanogio nio ona bunge ya itu mathire kuga turihio igoti ona ni matweherere koguo ni kuga atiriri ati ha guthutukania ona ithu aria maikirie mwena witu aria mari aitu ati horo wa kuga wega wagiriru wao na kwaga kwagirira wao uhoro wa thogora wa muturire ucio ni undu wari na bemwe ya maundu maria tukoretwo tukiuga mathuthurio na ithu tutina wira wa gutwara maundu macio bunge tondu thogora wa irio kana muguithirie wa muturire ti undu wa gutinda andu magithie makianiria we uikarite wabici ya thirikari ni wagire kuhitukia watho uge ni uguteithiriria thogora wa irio na njira eno na yoneke ni yateithika ni uguteithiriria thogora wa maguta na njira eno ni ukuguithia
bei thogora wa thitima na maundu macio thirikari ingiguithia magoti mayo kuria guothe ikirite ri andu ni matiga kuhinyiririo kugo hati no horwa ithuĩ guthii guikarania kana gutwara proposal bunge cia kuga ki icio na itwaugire gatene atiriri hatiri kindu gigatuma tuikare ithuĩ metha-ini ati bipartisan kwarĩrĩria cost of living yari item number 1 muguithie aikone mukwenda twarie muratwira tukarie na andu na thaburia itie na irio gutire hindi thaburia kunĩkagio kiongo ina irio na tirio cia ndaciki umenye turauga atiriri tariu budget ino rauga finance bill andu aria vulnerable aria kuru orphans persons with disability na vulnerable on groups budget ya mwaka ucio urari hori maheirwo 39.5 billion shillings budget ire rahitukirio ni finance bill ino ri ni 38.2 billion irarutwo kuma 39 iraguithio to 38 hau ti andu rateithiriria no thaburia ureheria gya kuria ukauga atiriri budget ya state house ya China kiria kingiri iraumire 4 billion irathie actually 9 something billion ma state house maria mai na uhuru ri uria weragwo ni anyuaga njohi ri yake yari 4 billion mahoya ri ni billion kenda gwagachagua kuria ri kuratwaragwo milioni 900 umuthi ri ni billion 2.6 2.6 billion wanangiki kana uitangiki wa mbeca ri mbeca ici nicio turauga menyererai tondu murachia mwachihũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire angĩkorwo no woe chopa ha Wilson Airport uruge guthii ha Kiambu gutwara 200,000 ukombore helicopter gutwara 200,000 kanitha-inĩ ha Kiambu uingĩ wa indo ironeka ni andu amwe ri na aria ngi no kurarira marararira ri urathii atia umuthi uturi andu acio ndakwira vulnerable gakadi ka NHIF mundu uria wina wathe arathiaga kakanengerana na agateithika umuthi ni gukanengerana ugacoka ukeruthi ukagure ndawa na maria mangi tucokrokete na thutha githomo kirari hago 16,000 ni mwana akigira na mtoke go my son 16,000 akigira university umuthi kosi iria rihaga 16,000 wathie kuingira kumiriha ukuriha 170,000 shillings niki kigituma tukire twirwo atietererai muheane thiko ingianga miaka iri twejere na we no waugire atiriri ngiiga kirikaniro uguo thi mutu shiringi 70 veturu turakira thiko igana irathira turakira finance bill irahitukio handu heguithie irawakomera mundu makiria atiriu andu dereva cia matatu muthi othe marerwo chokai driving school no choke kuo no rihe ngiri ya 50 ni wega andu makorwo makimenywo ni maramenya gutwara ngari no wathie kurihia mundu ngigana ya 50 ari na tax ira to turnover tax arari haha ena advance tax yageire kuriha magoti ma mothe ri ni atia mareka ni kunina andu wira uria marandikagwo kana maira maria marari kuo ni gutuma mwana umuthi charia mundu rauga nie ni ndire rucini ndaria thita ndaria hwaini andu marauga atiriri ni ndirarora mwiri nyenda kuria irio thani imwe kana ndiaga miro imwe pande na tikuga ni pande ni thina uria uroneka kuo tondu ona aria marariaga makenete uguo riu mundu ni ararwa kona ndigithi na mbere kuriaga maita matatu muthenya ni tukwa gukinya mwicho wa mwaka mathina macio nimo maratuma uigue tukiuga atiriri aya magagutindikwo magututiga chakahora ithuothe ndake imwe ni gutwira kana muguthie na mbere na partisan talks kana ni mwehereire ni mugucoka mutwire atiriri hati undu mugikara thi mwaranirie mwirane atiriri ni mainyu mwono na inyu mwono reke tuikare thi ni undu tu wa kindu gititwo mu Kenya reke tuge atiriri ndake imwe ndona wange simwe no rio ngi ndenda atuhe matemo ma mohoro tucokererie o haha guhe kanya na mwaro ni tabarira ya Kiririmbi reke tuikirie
The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost, fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũringanĩra kanitha wa Catholic. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. The new mobile money service imefika. Vuma ni wallet yako ya kurahisisha. Mother na mzae na Vuma. Vuma. Buy airtime kwa kila network for free. Hakuna interruptions ukibonga na msupa. Credo itashaje na unaweza ukavuma. So bills zako na the Vuma pay bill. To join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB bank branch, ATM or agent. Let your money flow with Vuma. Tweria tafarira ikarago kiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora *832# kanocerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Jerari wa mbere ukoragwo ukaticirwo maundu maria wikaga na kuuraia njera mahuthagira watho akoo ni irio ni raini mutinde mugitindikana nginya urikinyirwo akoo ni ha gukoma no nginya muri hihinyana koguo ni ndingienda ati mundu eriririe njera. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300.
maria tukuhaririirie inoro thaa 3. Tushirikiane. Wanaoongea hawana nguvu ya kupigana, wanaoongea hawana nguvu ya kufanya mengine yote, lakini wakishirikiana yote yanaweza kuleta vyakula kwa meza yetu na vinaweza kuleta amani katika maisha yetu. Kanitha kuria thirikari etikere guthikiriria mukayo wa Akenya iguru rigi kwabatira gwa thogora wa muturire. We should not sabotage because we want power. We should support. Mwahu atongoria Kenya Kwanza gukirira mirurungano ya Azimio. Dudu ya athuri a CMA gwicanjamũra macindano-inĩ ma wini areta njĩra ya gũkũngũĩra ũrũmwe wao. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ cibũ ũmwe ũrĩa ũharũkagia ngũbia igĩrĩ ũtungata-inĩ wa thirikari na wa kĩwĩtĩkio. Asante sana Gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mheshimiwa na nĩ njũĩ no tũgũcoka hau ha bipartisan talks auga kũu matiracoka nĩ agũtwĩra nĩkĩ no kĩũria kĩnene nĩ mũtikũhota gũikara thĩ mwaranĩrie for the sake ya andũ metĩtwo Mũkenya Wanjikũ ũrĩa wokĩire rũcinĩ agĩthiĩ gũikia kura. Na gĩcigo ndo nĩrarorerwo mũno ndĩona ndorongo hau mena nguge nĩ marajogotha haha thimũ-inĩ. Na mwagĩthiĩ ona mũndũ megwĩtwo Reverend Bishop Njoroge me mitambo-inĩ mũno na mũthuri ũgwĩtwo Reverend Waruga. Okay. Na Steven Njoroge wa kũrĩa biacara wa mũrata wako mũno. Kenjuge atĩrĩrĩ andũ ti mbea kĩo nĩ ũguo araiga atĩ GMO andũ ti mbea atĩ ũrĩa mbea ira behave nĩguo andũ meko behave. Ningĩ nĩwe ohoro wa research icio nĩ tũcione tuone nĩguo ũguo no na mabũrũri ma America, South Africa na kũrĩa kũngĩ nĩ mahũthĩraga irio cia GMO tondũ rĩrĩa wĩna population nene na magetha nĩ manyiha no mũhaka ũkorwo wĩna mweke wa kũhe andũ aku irio. Ũndũ wa kerĩ njuge handũ itanetĩkania nake assistant minister arĩa marĩ ho gatiba yo ngũrũri marĩ abunge matiarĩ andũ ati arĩa magwa gĩthurano makapointo macio nĩ mahedi marĩ mũmbunge wa Ndaragwa athurwo ũmwe agatua minister ũrĩa ũngĩ agatua assistant minister tarĩu mũrata wake ndĩgĩtwa mũrĩithia arĩ assistant minister kahinda karĩ ho rĩu thirikari ĩno rĩ ĩrathire presidential way mũbumbo wa America ĩrakorwo atĩrĩrĩ minister na assistant minister matimaga mbunge maimaga kũrĩ mũingĩ ona arĩa mathurirwo minister rĩ Murkomen so muthoni wa Home mutumia Njamba rĩ mafocirwo ku resign niko kwagĩrĩra na by election kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kandara na senator wa Elgeyo Marakwet. Koguo tikuga atĩ tondũ we kura itiana igana ti ndũrĩ na ũhoti wa gũtumĩkĩra bũrũri witũ wa Kenya. Ningĩ ona twarĩa marũgamĩte tarĩu hena PS wĩtagwo Mwanamaka Mabruki ũcio na gũtirĩkĩte arĩa arũgama nona na twinake thĩinĩ wa ngurubu ĩyo na andũ angĩ arĩa mena ũhoti wa gũtwarithia bũrũri na mbere no tondũ nĩ monaga capacity itũ na makona ũruti wa wĩra matingĩenda no rĩrĩa kwarĩ ihinda rĩao mũndũ gwĩtwo Mike ona Raila ndakĩnominĩte ya Davis Ocianyi nĩ ũkũmũririkana arĩ CAS na angĩ metagwo ũrĩa Padia Henda na andũ arĩa marĩ kuo mekũu thĩinĩ na no Peter Odoyo mana kuo ona angĩ metagwo Banu Wafuko na angĩ. Koguo tutige gũtira tukiuga atĩrĩrĩ ĩna niĩ nĩ njega na ĩtarĩ na niĩ nĩ ũru tukĩhoro wĩgiĩ finance nĩ gũkorwo maũndũ ma bipartisan thirikari ĩno ĩratũraga ĩkombaga mbeca my brother mbeca nyingĩ mũno president araregire gũkomba bilioni 500 kĩndũ kĩrĩa na rĩu thirikari nĩ ararĩ hau kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire Azimio matutware igoti-inĩ na me igoti-inĩ kwanza magasponsor andũ magathiĩ macoka makomberera nĩgetha makona na chance maita maigana merĩ ndikwenda gũkĩria hau tondũ nĩ tũrĩa rĩmwe gũthiaga no finance bill ĩno ĩrahĩtũkĩra atuĩka watho rĩ ĩgũteithia thirikari yũnganie bilioni 311 marĩa tutagũtinda tũgĩthiĩ gũkomba na kũu nja marĩa megũtũma Mũkenya wa kaida erũgamĩrĩre nona koguo gũtwĩra atĩrĩrĩ tutikahĩtũkie finance bill ĩno rĩ nĩ kuga tũthiĩ tũkombe makĩria
na twakomba rĩ nĩ ũkuona ndora ithiĩte haicĩte kũndũ guothe to Kenya rĩu ĩrakinyia ciringi 100 vote o rĩo ũrakomba na ndora rĩ noguo kũrĩha marĩhi tarĩu mbeca iria ciothe tũrarogota Kenya na tũrogotaga 2.1 trillion tũrarĩha magoti na 1.3 trillion nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrogotete ciringi 210 rĩ ciringi 130 rĩ ũrathiĩ kũrĩha mũndũ ngombo na hĩndĩ mbeca icio ciĩko ciĩ gũkũ cikahũthĩka wega no ituteithie bũrũri ũyũ witũ rĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo handshake rĩ marakombire ciringi ngenenge trillion 4 we nĩ cionete na maitho makiuga atĩ mbeca nĩ irahũthĩka ũru trillion cigana 4 cirekire atĩ nĩ matwĩre nacio atĩ ona gũka kũrĩkĩrĩria wathani wa handshake rĩ kwairwo bilioni 15 na ndagĩka 26 15 billion rĩrĩa tũrarora ũhoro wa maguta maikũrũkĩte na thogora ũgathiĩ thĩ na 50% tarĩu ndĩrarĩ harĩa Carrefour ndĩrakora andũ marĩte raini wa maguta ma raithi macio mathararĩ koguo ti wega kwĩra andũ atĩ indo itiragwagwo na kĩrĩa kĩho nĩkĩ marehete maandamano nĩ rĩrĩ nĩ maramenya magetha nĩ makuhĩrĩirie tarĩu nĩ ũrĩte mũtungo na ndĩraũrĩire mbembe rĩu nĩ cieho nĩ irakũrire handũ mahande mairwo mathiĩ maandamano rĩu mbembe icio cia ũkarĩ mũtu nĩ ũkũgũagũa rĩu marenda kũ capitalize na kĩũndũ gĩkĩ kamũirie andũ mũtũrĩre ũcoke na thĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ kuma covid yagĩa rĩ thĩ yothe maũndũ nĩ mathũkire hau tũtingĩ blame mũndũ na tondũ wa economy ngombo tarĩu mahũthĩrire bilioni 100 gwĩ project itahĩtũkĩtio nĩ mbunge itarĩ budget-inĩ nĩgetha andũ mone handũ ha kũgucia hau niho mathire mongererekeire na andũ amwe moyaga mbeca ta icio ũkaiya thirikari ũgatwara nja wa bũrũri ũgacoka gũkombithia thirikari ĩyo kũhĩtũkĩra mabengi wanyita ũcio nĩ ũkora ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩyo rahĩtũkire koguo reke twarie ũhoro wa ma atĩ ona ũngĩaria ũhoro wa mbeca iria ihũthũkĩte nĩ thirikari ũririkane tarĩu okorwo nĩ cash transfer hena marĩtwa marĩ duplicate na gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo retargeting andũ makĩrwo we tuone kana mora atũire muoyo kana nĩ atirwo nĩ mwathani no atũire mbeca ciake ithiaga itekũmenyeka nĩkĩo register ĩrekire atĩa irathambirio na cireka atĩa iranyihanyia tondũ hena marima marĩa cirathiaga thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩrarĩho tarĩu icio cia disability no njarie ũhoro wacio kwaire gũkorwo kwĩna mĩciĩ ĩraheo mbeca 46 no ĩrĩa yahotire kuonekana yarĩ 39 no na hwena gap ya mĩciĩ 7,000 nĩ tondũ amwe nĩ matiagire gũkorwo makĩheo no tondũ nĩ metirwo kana iruta ũcio cleaning ĩyo ya register nĩyo ĩrekirwo nĩgetha mbeca icio ciake atĩa cinyihe na tũcoke tũtikahenania atĩ hena handũ haheanĩtwo atĩ mahoya bilioni 9 gũtirĩ budget ta ĩyo no twende kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩ twarĩkĩo thĩinĩ na twakĩrete mũno na tweciragia nĩ gũtũra gĩathanaga rĩ ta imagine mbeca iria iheagwo nĩ mũingĩ na iria twarutaga mũndũ 20 kana iria twaruta hĩndĩ ĩyo rĩ marahũthire milioni 700 harĩa Pangani na rent kĩama kĩa Jubilee milioni 700 na kĩĩ na rent na nyũmba ĩyo nĩ kwendio radio ucoke andũ ta mũrathi ona nĩ marĩ mĩcara 700 no me defend o mweri na account icio ni cieketwo ni auditor general wa thirikari ikonekana ciina mathenya riu ri ni wigerereku uriku Jubilee ino yakio ni igikorwo kiaria uhoro wa kwanda ungumania thini wa bũrũri wa Kenya ni ndaigua Karo akĩnjĩra nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩwainda ndenda tu wacokia hau harĩrĩ wĩigĩrĩrĩki ũyũ ũcio mheshimiwa Mwaura aroria mũndũ warĩ wa bici bipartisan kano mũndũ warĩ wa bici akĩhũthĩra mbeca ũru na keheria bilioni 15 na ndeka 26 na no wega ũrĩgeria kũiga katoni haha cia bilioni 15 cieherio na ndeka 26 na ucoke umenye ngari iria ciagire gũkua wone story cia jamba kũrĩa irerwo ingana ici cia mũndũ akĩrĩa nĩ ũgũcigua mũndũ ũcio nĩ anyitwo agĩkorwo audit nĩ njĩkere nĩ atwarwo igoti-inĩ agĩkorwo nĩ kwari na wanangĩki wa maũndũ macio rĩ nĩ ũthiĩ na mbere igoti-inĩ tutihotinda hau tondu andu no ahũtu kuri ciana itarĩ thukuru ũmũthĩ
ndũngĩnjĩra atĩ ũrakorire register ya andũ arĩa akũrũ ĩrĩ na andũ 39 handũ ha 46 na ndũrauga gũtirĩ andũ angĩ marakũra magakinyia mĩaka maheo mbeca gũtirĩ hĩndĩ kĩgĩna ta kĩu kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩcoka na thutha. Projection cia thirikari nĩ atĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩongerereka hĩndĩ ciothe, tiga ũkorirwo bangĩte kũnyarira andũ na andũ arĩa marĩ na mawathe already kũrĩ maũndũ marakinyagĩra matarona umuthi turiho. Na ningĩ nĩ urauga ũhoro wa thirikari kũheo mweke na kĩrĩa kĩngĩ. Ndeto icio nĩcio raigua ikĩrwo ngano cia njamba tondũ ona tũrerirwo mũthenya ũrĩa ũngĩ mũndũ wĩna ndora ahanyũke na ihenya tondũ nĩ gũikũrũka na tũraheo mũthenya ciumia ithatũ igĩthira ĩgũkorwo 120 rĩu nĩ 150. Koguo harĩ no ũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũndũ kaigua atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩa augire iyo ndarawona ira ũrĩa arathiĩ gũtirĩ ũkaga mwĩhoko harĩ ndeto icio ciothe iragwetwo na ndeto ya discrimination nĩ harĩ na bata wa kũmĩruthĩrĩria mũno tondũ ũhoro ũcio wa gũtuithĩkania andũ nĩ ũmenyererwo mũno tondũ ũhoro ũcio wa gũtuithĩkania andũ nĩ ũmenyererwo mũno. Ciana iratuĩrĩrwo iria needy, less needy na iria privileged. Mwana arĩ na right ya gĩthomo tithe ũrĩa mũtongu nĩ mwana tondũ twambĩrĩria kũgaragacira kaurĩ aya matuĩka athĩnire nyamũ ciao ciothe ikwendio na corruption rwari mwana na nĩ aheo right ya gũthoma tie gũtuĩka nĩ tũrahũthĩria mweka na tũkarĩtũhĩria angĩ tondũ tũrĩ nini mweke wa mũndũ ũtarĩ kaimana. Nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa bipartisan na rũgendo nĩ twathire tũkĩrwo tũheane thikũ rimwe ũririkane nĩ twerwo ĩkĩigwo thĩ ũguo tondũ ti covid ya ina thina agweta covid ũmũthĩ tũrokite haha mbere ya moe thirikari makauga covid tiyo thũkĩtie economy ona ti bara ya Russia na Ukraine nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ na nĩkĩo tũrauga ngĩiga bible thĩ ũguo mũtu wakorwo gwĩte Petro gwĩte tondũ aya nĩo maranyua Petro na kanua na nĩo moe kũrĩa mbembe ithiaga rĩu nĩ thiĩte gũrũkĩte erekeire 200 maratwĩra mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ mambĩrĩria kũgũra atĩ ũiro thirikari kũrĩ thirikari mũthenya wa ira maratũmire andũ rũraya ningĩ tondũ ũcio ti mũbango ũngĩhinga waga kũmenyererwo twĩkinya mweri wa kenda haha Petro tũkũmĩgũra 200 ma kĩndũ tondũ ona tũtira benefit tarĩu Petro nĩ ĩragwĩte ciumia icio irathirire thĩinĩ wa thĩ no tondũ gũkũ nĩ tweyohire na mwĩyohere ũtaramenyeka wa contract rĩ ndũngĩgũithia andũ magunĩke nĩ market ya thĩ gũkorwo nĩ yaikũrũka. Mĩbango teyo kwaga foresight nĩ ĩratũma tuge atĩrĩrĩ ona ũhoro wa gũtwĩra tũikaranie tondũ watwĩra tũkũhe thikũ igana rĩmwe twakũhe watwĩra nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe twakira atungatĩri moka matwĩra tiganai na maandamano nĩ tũikare thĩ bishops a Catholic imams moka na Ruto atumana mwenyewe atumana kũrĩ Raila na tukĩiguithania tuge tũthondeke andũ mũgwanja andũ magathiĩ gũcemania harĩa ũkarehe gĩconoko handũ ha woya andũ a mwena waku ũkoya nginya andũ a mwena wa Jubilee ũgatwara mwena waku kuri kinyururi kinene kana kuri bicha ĩngĩ ũngĩenda kuonania atĩ ndũrĩ na bata wa mĩario nĩ gũtũhũrithia ũratũhũrithia ngĩka haha kana igutwe nĩtũkũrigũta maretikira nĩkĩ kuoyo nĩ makuoyo tondũ nĩ metĩkĩrĩte kuoyo na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩtarauga atĩrĩrĩ we ũrĩ thirikari-inĩ ndwagĩrĩire kũhũthĩra mbeca kũhenereria mũndũ aume mwena ũrĩa athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ona ningĩ ũngĩtuĩka mũndũ nĩ wahenererio na mbeca rĩ watho rauga atĩa wauma mwena ũyũ ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ coka kũrĩ arĩa magũikĩirie kura magwĩtĩkĩrio thiĩ mwena ũcio na haha nĩho ngwenda ũnyite wega tondũ nĩ igoti rĩho na no rĩkuona rĩgĩtua na nĩ makũnegana nĩ atĩrĩrĩ ambunge arĩa maikĩirio kura marĩ mwena wa Azimio nĩ 172 njokere rĩngĩ ambunge arĩa maikĩirio kura marĩ mwena wa Azimio nĩ 172 arĩa maikĩirio kura marĩ mwena wa KK nĩ 165 the website ni ya bunge uguo ni gweri ungiuma mwena wa Azimio uria waheirwo ni andu kura tondu aria magũikĩirie kura nikuo makwendeire ri uge wathie KK ri riu titua riaku riu riagire gukorwo riri itua ria andu aria maikirie kura na nikio nginya ũmũthĩ bunge uria gũtuĩka atĩ Azimio mairagwo nio minority macio ni mahitia na nitũ igoti ria high court ni kũgarũra ndeto ĩyo tondu gũtirĩ hĩndĩ speaker ndahetwo hinya wakuga ni majority na ni minority ucio ni mundu muthenya wa mweri 8 wa 8 2022 nirio mukenya ugire no majority no minority ndũngĩcoka gũthiĩ kwambĩrĩria gũthomera andũ watho kũrĩa ku bipartisan
twathiĩ twauga nĩ twandĩkanĩre maũndũ maya andũ makauga atĩrĩrĩ me rũraya andũ aya nĩ athii mũno me rũraya ndingĩoneka mũthenya mũna ndingĩoneka rĩna o twarĩkia kuga nĩ twakĩiguithania twehera maandamano rĩ makaumagara matirĩ na bata wa mũndũ wa Kenya mama mboga na mũndũ wa bodaboda ariganĩire tene makĩringire karũĩ na ndĩrenda gũkwĩra signature ici ũrona tũkĩoya milioni 10 nĩ cia kuga atĩ nĩ cia kuga niĩ nĩ ndagũthurire no nĩ ndona ndakũigania kumanagia na hau nĩ ndakoima rũtha rwa gũtuĩka nĩ ũrĩ njaragĩrĩria tondũ gatiba itũ nĩ ugĩte ũguo niĩ nĩ ngwĩyarĩrĩria direct thikana ũranyita hau koguo nĩ hatige tondũ ona nĩkĩo ndauga hatiramakania wethi ũgaikie kura kũrĩa ũraikia no Mũkenya arauga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu nĩ twanogio nĩ andũ aya tondũ ona tũrona mathurirwo maragĩrĩrie Ruto ti matwarĩrĩrie mũndũ agĩthurwo kura nĩ andũ andaragwo eragwo thiĩ ũgatwarĩrĩrie no aya maragĩrĩria Ruto na ikio kũigua makiuga makĩhĩtũkia biro haha na nĩ ũkũigua kiuga kone twĩna mahinda ndingĩgũtambarũkĩria ũrĩa makombete nginya hau tũrĩ tũkinyĩtie kũrĩkia tũrarĩkia 1.2 trillion shillings iria makombete nginya hau marakombire 218 billion kimya gĩa kerĩ kĩa June ũnjire kana no ũhũthĩre mbeca ici mũbango ũcio nĩ ũrĩkũ ndĩrenda auge kwa heri na arua Karo aranjĩra no nginya tũrĩkie nĩ ũndũ nĩ ndona wangeci nake mwena ũrĩa ũngĩ nĩakinya nĩ ũndũ wa mohoro andũ aya rĩ wakĩmaigua ũrĩa marakĩaria nĩ ũhoro wa ngaheha kwenda kũdestabilize thirikari ona maenda kweheria President Ruto wathani-inĩ ti ũndũ mũnene marenda gwĩka na signature icio milioni 10 to iria moire cia oko wa Kenya nginya iria ciacoretwo nyamu to nĩ ngũrikana nginya IBC kĩaja na ũtirĩ signature kũndũ irathi tũtirathi referendum o menda macoke referendum macenjie gatiba nĩgetha macarire Raila wao gĩtĩ koguo ithuĩ tũrĩa mwenda wa William Ruto of course nĩwe wathurwo president na agĩcindana kura iria nyingĩ nĩ tũramona harĩa maenda gũthiĩ maenda marehe bara andũ makua atĩ nĩ marakua na ikuo tondũ hau nĩ mekaga atĩa makenagĩrĩra ũndũ wa kerĩ ndũgatwĩre ũhoro wa budget ya State House na kũrĩa kũngĩ tondũ President Ruto rĩrĩa deputy aimirwo mbeca ciothe nĩgetha atĩ ndagathamake rĩu nĩ hĩndĩ iracokio ũrĩa ciagĩrĩire deputy president tondũ Ruto wendaĩ na mathĩna tondũ deputy president Ruto rĩgathi wa Gachagua no mwaka rute wĩra na nĩamũhete madaraka na prime minister Musalia Mudavadi ũrĩa ndĩrahetwo wĩra wa gũkorwo ndĩ mũnini wake koguo ũhoro wa budget icio rĩ ciothe State House citagwo the presidency budget ĩno ĩthondeketwo rĩ nĩ ũkuona imagine arimũ marandĩkirwo ngiri 35 tũkĩrĩkia maracoka makwandĩkwa ngiri 20 hena mbeca cia Hustler Fund andũ milioni 2 maingĩrire thĩinĩ wa M-Pesa rĩrongererwo bilioni 10 ũkarora hena bilioni 5 cia fertilizer bilioni 141 cia ũgima wa mwĩrĩ bilioni 250 cia mabara rĩu mũndũ akĩanjia kuga atĩ thirikari ĩno ati ndire na Wanjiku gatagati arenda kuga ati na maundu macio mateithia Wanjiku kwa kawaida kiria marenda nigetha twage thayo tondu one marĩmirwo nĩ gwathana wega nigetha rĩrĩ matuĩke atĩ nĩo mekũiguĩka no tũramera atĩrĩrĩ tuko ngangari tuko chonjo twĩna mũradi mwega manifesto itu eho na no tũgũthiĩ gũtetera Wanjiku na to make sure nĩ agunĩka nĩ thirikari ĩno na ngeithia andũ arĩa othe marerora nginya mbugwa wakwa wa ground kũrĩa na njuge atĩrĩrĩ o harĩa tũrĩciraga o mũthenya Azimio ni metekire Ruto ni atukire president asante na nigetha tuhote guthi na mbere na o tutiramakararia asante Mike mena role ya gutuika opposition how tutirarega that is a constitutional right asante yes. asante kwa heri ya mugĩkũmenya gũkũ nĩ kwene caria gwa kwanyu gaka kanĩtio tukũ tũkĩonaga nĩ magũtũnina aya wĩteithie nĩ rwanyarĩrĩ ona signature tũkĩoya nĩ tondũ asante ona tũkiuga signature nĩ tondũ rĩu nĩ kahinda kawe ga asante nĩ ngatho nyingĩ mũno asante nĩngĩenda tũthiange mũno na ndereti ĩno no nĩ mathaa mathirĩte ndona no ngĩenda asante sana ngatho nyingĩ mũno wangeci nĩ ũroka kumanagia na atutware metha-inĩ ya mohoro mũrarie thayũ na mũthenya wa rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Mĩgũnda
Nda ndithiraga nigoro igiaga guku ni Joska Kagudo Road kuria turakwenderia 380,000 na no utuchere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro rumbuitie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shilingi 388, Roman tile profile na shilingi 621, stone coated tiles na shilingi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ukigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72 Uhoro mwega ni ati no urihe kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Karibu Juma mwanangu. Asante sana babangu. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Joska na 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Niĩ ndĩrageria mũno gũgwĩtĩkia no ngwĩciria nĩ ũrahitia. Nĩkĩ rĩu no mũhaka wone wĩira? Mũmera ũrĩa ndĩrahanda rĩ nĩ ũraũhe land preparation njega. Either no ũthiĩ zero tillage, minimum tillage kana nĩ ũgwĩka double digging. We na mũthuri waku mũgũtũrania hamwe na to ũguo mũheanaga gĩtĩo. Inyuĩ mũtikanatigana. Ũndũ ũcio no nginya ũhanĩke. Hora star 334 # ushagure lipa na Airtel Pay Bill. Ushoke ushagure KPLC. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. Tushirikiane. Wanao njaa hawana nguvu ya kupigana, wanao njaa hawana nguvu ya kufanya mengine yote, lakini wakishirikiana yote yanaweza kuleta vyakula kwa meza yetu na vinaweza kuleta amani katika maisha yetu. Kanitha kuria thirikari etikere guthikiriria mukayo wa Akenya iguru rigi kwabatira gwa thogora wa muturire. We should not sabotage because we want power. We should support Mwahu wa atongoria Kenya Kwanza gukirira mirurungano ya Azimio. Ndudu ya athuri a CMA gwĩcanjamũra macindano-inĩ ma wini areta njĩra ya gũkũngũĩra ũrũmwe wao. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ cibũ ũmwe ũrĩa ũharũkagia ngũbia igĩrĩ ũtungata-inĩ wa thirikari na wa kĩwĩtĩkio.
tafarira ya Kiririmbi no irathi na mbere gatho cia mwanya ni guikara mitambo-ini ya Inoro TV. Reto rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, andũ atano nĩo makuĩte kumana na nguraro iria matũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition making'ethanĩra na maabithaa a borithi. Makumi mangĩ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kumana na nguraro iria matũngirio, imwe cirĩ cia rithathi. Borithi no marathiĩ na mbere gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku ni undu wa kurugamia mirurungano eno. Waweru wa Nyambura ni waratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Thutha wa mururungano wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition, ngero iria arurungani matungirio iraikara ikiyumiragia gukiumbũka atĩ gũkinyĩria rĩu andũ atano nĩo marĩkĩtie gũkua na angĩ maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte, no borithi marathiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani. Masasi yananipiga hapa, inapita kwa matiti yangu mpaka kwa mkono. Sai niko na maumivu sana. Na hiyo bunduki wakaanza kunigonga hivi hapa kwa mgongo, hapa kwa mguu. Sasa nikapata wamenigonga. Sasa uzuri one of them akasimama, akawa ananidefend, akasema musame, toroka. Sasa harakati za zile ninajaribu nikanyage nione kama ninaweza toroka, nikapata mguu imevunjika, imebend hivi. Kama mkirusha kama ni tear gas, mtumia tear gas peke yake. Kwa nini mnatumia paka marisasi, mnaua watu hata hawana shughuli na hizo vituko ambazo mnafanya kwa hii Kenya? Kugirĩrĩria ngero na wanangi wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio, Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki athĩte maabithaa a borithi merĩ karũndo mĩhĩtũku matikahũthĩre hinya mũkĩrũku makĩria kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa matethaĩte. Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani. Ikiwezekana wasindikishwe. Kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika. If demonstrations are a constitutional requirement, if they are protected in the constitution, why can't we do them peacefully? Ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩbanga gũcoka mĩrũrũngano-inĩ mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, rĩu atongoria amwe thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala maroiga atĩ njĩra ya kũnina gĩthagathago gĩkĩ nĩ gũikia ngono atongoria othe a Azimio, tondũ kaingĩ rarĩkĩrĩra no thũkangia na kũmwe ikuũ, ĩndĩ gũikia ngono atongoria aya nĩ ikinya rĩngĩtuthũra wagagu ona makĩria. Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia, lakini karibu tunafika mwisho. No kĩrĩro kĩa maabithaa borithi arĩa maguraririo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ nĩkĩo gĩtarĩ kĩrona mũndũ wa gũkiumũkania. He arĩa matharĩkĩirwo nĩ mũingĩ na mahiga na angĩ magĩtunywo matharaita mao ma wĩra, na ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩcoka mĩrũrũngano-inĩ, borithi marekora kĩgeranio-inĩ gĩa kũiganania mathabu ma kũgitĩra arũrũngani, kũgitĩra indo cia mũingĩ na kwĩgitĩra o ene. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Oho kanitha wa Gatoreki nĩ ũrekereirie mũrũgamo waguo igũrũ rĩgiĩ ndũgamano cia ũteti iria icũngĩrĩirie mĩrũrũngano bũrũri-inĩ, kũrĩa mendekithĩtie atongoria kwaranĩria na gũtua matua marũngĩrĩru, kuona atĩ mũingĩ nĩ ũrarurumũkwo nĩ marakara na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra family parish-inĩ ya Gĩkũyũ, Anyolo arauga atĩ ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ na muoroto wa kũngania igoti nene, nĩ ĩbatiĩ kwamba kwaranĩria kana gũthikĩrĩria andũ, tondũ nĩo mararengwo magoti maya. Ihinda-inĩ o rĩu no mwaho wa atongoria a Azimio nĩ wĩhĩtĩte atĩ nĩ ũkwaga kũgwagwa gũkinyanĩria kĩrĩa marauga nĩ gũkũra bũrũri kuma moko-inĩ ma tũrĩa neme arĩa mehotorete kũhatĩrĩria a Kenya kũgerera magoti. Charles Kĩkuga wa Kariũki na riboti ĩno.
Akiaria thutha wa gukungwira igongona ria mitha parish-ini ya Kikuyu, muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Nairobi Philip Anyoro orĩtie atongoria a thirikari nene gũthikanĩrĩria na kwenjera kĩrĩa kĩratũma Kenya marurumũkwo nĩ marakara handũ ha kwĩrorera igirĩko iria iraumana na mĩrũrũngano yao. Andũ aya magerie kũiguana matige ona gwĩka maũndũ na ũhinga maumiranie ngoro na mũndũ atekũrora hana hake atekuria na hake nigetha mwananchi wa kawaida akorwo agiteithika thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa kawaida ũkũthi. Magerie marore mwananchi tondũ magoti macio nĩ marahinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Mwanadamu bila chakula tangu hawali huwa anapata shida nyingi, kwa sababu chakula ndicho kinabeba cha tumbo, ndicho kinabeba cha mawazo, cha kichwa na mengine yote. Anyaro augite ona gũtuĩka thirikari nĩ irenda kũngania magoti nĩguo bũrũri wĩrũgamie, nĩ ĩbatie gũthikĩrĩria o rĩngĩ kĩrĩro kĩa Kenya arĩa macakaĩte kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Tushirikiane. Wanao njaa hawana nguvu ya kupigana, wanao njaa hawana nguvu ya kufanya mengine yote, lakini wakishirikiana yote yanaweza kuleta vyakula kwa meza yetu na vinaweza kuleta amani katika maisha yetu na tunaweza kuleta ujenzi katika taifa letu. Ihinda-inĩ o rĩu naguo mwaho wa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ũtũgĩrĩtie Kenya nĩ kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ, makiuga matiragũagũa na thabarĩ ya kũhonokia bũrũri nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a. Akĩaria arĩ mwena wa Embakasi, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ anyitĩte mbaru mĩrũrũngano ĩno akiuga ĩratabanio na thayũ na makũmĩtabania o nginyagia rĩrĩa thogora wa mũtũrĩre ũgaikũrũka. The OCS huko, I wish I knew his name, alitoka akanisalute. Ananiambia sisi hatuna uwezo, hatuna ubaya, piteni, fanyeni peaceful demonstration. I don't think Kenyans are after destroying anybody's property. Nguvu yote ni ya Mkenya. Na yeye ndiye anagawia kidogo rais. Anarudi anagawia kidogo bunge. Anarudi anagawia kidogo judiciary. Uge wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ arĩa mehĩtĩte gũthitanga rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta EPRA kumana na kwagarara watho wa igoti. So we can decide through extra parliamentary means, through extra constitutional means to bring about change in Kenya. And we have done it before. He should know collecting signatures is just the beginning. Under the constitution, the people can express themselves in whichever way they deem fit. And if they choose to append their signatures as a demonstration of their lack of confidence in your regime, it is none of your business. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa atongoria a Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria mwaho wa Azimio kũrũmĩrĩra ikinya rĩao rĩa gũcokereria mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Hamwe na ũguo nĩ manyũrũrĩtie na njĩra nene mũbango wa mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga wa kũngania irore milioni 10 na itanya rĩa kweheria President Ruto wathani-inĩ, makiuga atĩ gĩkĩ nĩ ta gĩko gĩa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria wandĩkithia wa amemba erũ kĩama-inĩ kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Galsen kaunti-inĩ ya Tana River nĩkuo atongoria a kĩama gĩkĩ na arata akĩo mokĩrĩire na njĩra nene ikinya rĩa mwaho wa mũng'ethanĩro rĩa gũcokia mĩrũrũngano. Kwa nini wapinzani wanampinga Ruto? Kwa sababu wanajua hii program vile ameanza itafaulu. Kwa hivyo wanapiga kelele ili Ruto asitekeleze mipango yake, aonekane amefeli. Viongozi wa Azimio ukianza na Raila ambaye tunampenda sana, yeye ni mzee, ako na miaka 78, tunampenda sana, lakini wakati yake ya kupumzika ni bali apumzike, awaje kuhangaisha wake. Tupatie Ruto nafasi. Tutauliza Ruto maswali baada ya miaka gani? Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia, lakini karibu tunafika mwisho. Ni manyũrũrĩtie na njĩra nene mũbango wa Odinga wa kũngania irore milioni 10 na itanya rĩa kweheria President Ruto wabici, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka.
ati anaanza kuokota zile signatures za kumuondoa rais wetu. Mimi ningependa kuambia Raila kwamba you cannot do the same thing the same way and expect different results. In 1990 ulifanya sabasaba. Umefanya sabasaba miaka 33. Na wakati watakuja kusema tunataka signature ya kumfukuza Ruto, fukuzeni hawa. Wangapi wanasema tuwafukuze mbali? Merite Odinga arute wira wake ta mutongoria wa mung'ethaniro makiuga ndeguthie na mbere kwirorero riria aragagaia bururi na gutuma gukorwo na wanangi wa indo cia. Kama nyinyi ni wanaume, fanyeni maandamano. Sasa tumejipanga, jaribuni mfanye maandamano. We shall start by arresting Raila Amolo Odinga. Na tutamfunga. Sababu yeye hawezi kuwa anaharibu mali ya watu. Hawezi kuingilia program ya serikali. Tutakataa. Vile mheshimiwa hapa amesema, wewe ukiwa upinzani kaa upinzani. Fanya kazi yako upinzani. Tukosoe, lakini sio kukua kule unatukomanda. Unatukomanda namna gani? Wale walikosa kura hawa ni opposition. Opposition haiwezi kuamrisha serikali jinsi ya kurani nchi ya Kenya. Hawa waongojee wakati yao. Kama juzi walikosa kura, wajipange 2027. Miario ino ni ikiritwo hinya ni mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari akiuga ciiko cia Azimio ni cia gucokia bururi na thutha. Na ni wega president uria angiruto na ndangiruto na njira ya rathi. Mundu ngiruto na njira ya rathi, katiba ni njega na ni womo aria mathondeka katiba. No riu aroka kuvenia andu ati maroka kuoya signature anga makinye cigana anga maruteu. Matisho yako Raila tunayajua na matisho yako hakuna mahali naenda. No na atongoria ya magitetagia mung'ethaniro mubunge wa Pokot ya muhuro David Kosing nionekete kunyita mbaru murugamo wa Azimio akiuga egukorwo muhari-ini wa mbere kungania irore cia kuregana na thirikari. We are going to join in the collection of 10 million signatures. Yes, to send a message. If you buy parliamentarians and few parliamentarians the way you have owned up, you will not buy the people of Kenya, and the people of Kenya will speak. Kosing anyitiriria ati ya Kenya ti yakenu ni thirikari gukorwo itahingitie ciraniro cia maundu maria yamereire. Gerifotera Inoro TV retwarekwa ni Wangui wa Mwangi. Ni wega Wangui wa Mwangi. Magana ma athuri a CMA kanitha-ini wa Gatoreki kuma dinari igiri cia Kiambu ni manyitanaire macindano-ini ma wini kaunti-ini ya Kiambu iri ta njira ya gukungwira urumwe wao na oho kuhe kanya athuri kweiturura mathina maria mageragira. Athuri aya macokaniriire thutha wa mubango uyu kuharaganio ni mututhuko wa murimu wa COVID-19 uria wahutirie micii miingi na kuma hindi iyo maundu maingi ni mathiete na mbere na miturire yao irio na irema cia murimu uyu noguo wini uyu ni umekagira hinya. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Kaingĩ na kaingĩ ti ũhũthũ kuona athuri macokanĩrĩire kũgayana kĩrĩa o ũmwe wao aragerera, na rĩmwe no hinya kũmenya mũrigo ũrĩa mũndũ ũmwe atitikaga ngoro-inĩ yake arĩa atungataga matakũmenya. Ũritũ wa mũrigo ũyũ kaingĩ nĩ ũtũmaga amwe methambĩre mĩrimũ-inĩ ya meciria, na hihi rwĩmbo ta rũrũ no rũrabatarania kũmwaũra mũrigo ũyũ. Mĩrũri ya nyĩmbo ya ũini-inĩ nĩcio icokanĩrĩirie magana ma ndundu ya athuri ya CMA kanitha-inĩ wa Gatoreki kuma dinari-inĩ igĩrĩ cia Kiambu, arĩa matũnganĩte macindano-inĩ ma nyĩmbo kanitha-inĩ wa Holy Rosary Ting'ang'a. Na kũringana na ũrĩa tweyonera ũmũthĩ nĩ atĩ athuri nĩ metĩkĩrĩte kũnyitana na nĩ tũgũkinyũkithia athuri kinya rĩu rĩngĩ na njira ya kuikara na njira ino ya mahoya. Thengi ya gũkorwo matavanĩtie macindano maya marĩ na matanya ma kũiyũkia ũhotani, muoroto mũnene wa nyĩmbo ici nĩ kũmacokanĩrĩria na kũrĩmĩra ũrũmwe wao, Gatũrũ Kohoro arĩ kwĩituranĩra. Athuri ihinda rĩrĩ rĩho nĩ maronania mena ũnyitanĩri mũingĩ mũno,
tondu hau kavere ni tungirakorirwo na igogona ta riri na tutione athuri na bateri atuona rita riri. Athuri aya kuma ituri-ini ciothe cia kaunti ya Kiambu marauga mibango yao yambire kuharaganio ni mututhuko wa murimu wa COVID-19 indi riu ni macokaniririe na gukira na murumo mweru. Athuri mateyumiritie CMA maingire CMA na maingire kwaya tuonererie ciana citu mitugo miega itige kuria njohi-ini na bangi-ini. Kuona athuri nio ituge cia micii, atongoria ikundi ici marauga uyu ni mweke mwega wa arume kwiitururaga na aria matecuranitie kunyitanira nao matibatie gute mahinda. So riu ni hiko tugeretie kugucia athuri maingire kanitha-ini nigetha tuhote kunyitirira kanitha na tunyitirire nginya micii itu. Ahotani a mbere atatu macindano-ini maya ni matugitwo na ikombe na certificate. Parish ya Kiambu ikiyukia uhotani irumirirwo ni parish ya Ting'ang'a, parish ya Riara ikiyukia namba 3. Ni tugucindanaga nyimbo no muno makiria ti horo wa gucindana ta kurehe athuri othe a kiama gia CMA Kiambu Dinari makorwo me hamwe. Parish ithathatu igukorwo igithi na mbere macindano-ini maya gikiro-ini kia zonos muira marige gikiro-ini kia archdiocese. Rifotera Inoro TV jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Thank you ni ripoti ya Julius Kareithi wa Muriithi. O itura wabici ya cibu ni koragwo ehekete gitio kia mwanya kuona nio ituithanagia ndugamano nyingi cia itura muira ikinya gikiro kia iguru no ikoragwo ithukeirwo mawira kiheri kuona nio ritho ria mutongoria wa bururi kuria matura-ini no na thengia wa gukorwo ehokeirwo motungata matiganite kuri muingi kugerera wabici ino cibu John Migwe wa Kinyogori kuma mwena wa Limuru ni akoragwo ari muitiririe maguta kanitha-ini kureithia etikia ao kanitha-ini wa PEFA aleta mutungatiri rugano rwake rugitariria uhoti wa kuiganania maya meri kuona kaingi macibo ni mathukeirwo kana ni makoragwo mathukeirwo mirigo na nginya rumena ni aria mamatungatagira. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Ofisi ya cibu nĩ gĩtugĩ gĩa bata ofisi-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri kuona nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ maitho na matũ ma mũtongoria wa bũrũri matũũra-inĩ. Cibu John Migwe wa itũũra rĩa Kinyogori Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtũtarĩria mawĩra marĩa athukeirwo. No rĩu ithuĩ tũkĩndiraga mũno na security ya itũũra na peace and coexistence ya andũ. Na rĩrĩ mbara ya kũrũa na njohi cia ibango ĩnyitithĩtio Thing'a, Cibu Migwe aratwĩra ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Tiramdi ithuĩ tũdipendaga na thigari ya mwena cio cingaga gũcooperate nĩ mũndũ nĩaritũhagĩrwo no kũrĩ macooperateaga kũrĩ matacooperateaga. Aikari a itũũra rĩrĩ maraingĩra o ũmwe kwa ũmwe gwetha motungata matiganĩte no ithuĩ tũkĩte thutha wa ngumo ya Migwe ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta Cibu Mũhunjia kuona ti kaingĩ mũndũ ehumbaga kĩrauni na kara ya ũhunjia hamwe tũkenda kũmenya gwakinyire atĩa agĩtuĩka mũhunjia arĩ o Cibu. 2009 nĩguo ndatuirwo mũhunjia nĩguo ndatuirwo pastor no ndaũndĩinirwo last year nĩguo ndĩirwo rĩu ndagĩtwo Reverend John Migwe Muciri thutha wa gũthoma theology. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũmenya rĩ gũkũ gwitũ andũ mathiĩ mathiko-inĩ nĩnyonaga mũtongoria wa igongona anĩrĩra akauga macibu marũgame na ahunjia we ũrũgamagĩra ha? Rũgama gwethe kwarwo macibu marũgame ngarũgama ndĩna cibu ndarũgama ngwaria cia location ĩno yakwa maũndũ marĩa megiĩ thirikari na megiĩ cibu yethiguo kwahe andũ ahunjia rĩ ngarũgama ta mũhunjia rĩu ngaria cia Bible. Na hau tũkagĩa na gĩathĩ gĩa gũcemania kanitha-inĩ. Nĩ kanitha-inĩ wa PEFA Thiki Murari na tũrakora Cibu Migwe aũrĩte uniform na kĩrauni akehumba kara na arĩ igongona-inĩ rĩa kũiyũkia mwana. Mũrĩrĩraga mwana ũyũ kinya agakinyanĩra kũmenya Ngai. Ona arĩ Cibu kwĩhotha gwake gũtungata kanitha-inĩ ikĩro-inĩ citiganĩte nĩkuo kwamũhaicirie ngathĩ ĩngĩ na agĩtĩkĩrĩka kwamũrwo ta mũtungatĩri wa kanitha wa PEFA. Mũndũ akĩruta wĩra ta ũyũ rĩ ona ta ũcio ndutaga wa Cibu no mahoya tondũ in fact ũtarĩ na ũteithio wa Ngai kana ũtugi wa Ngai ndũngĩhota kũruta mawĩra mangĩ
ona wira wa civu mundu uri urutaga uguo na hinya wake no muritohagira no Ngai mundu teithitio ni Ngai kana mundu hoyaga Ngai ri Ngai ni atumaga wage gucemania na maundu megukurituhira muno na maria makurituhira Ngai agatuma uhote kumasolve. Mundu atuika mutungatiri oro uguo aheagwo marua metagwo permit to preach, atungata wega akaheo license yetagwo license to minister. No fatithanie no thikane no yukie mwana no heane giathi no njithanio hiki gutire igongona ria no hingure nyumba gutire igongona ria pefa rirutagwo ni kanitha wa pefa itangiruta. Muthikabu David Ndungu uria niwe munini wa muthikabu murugamiriri wa kanitha cia pefa kaunti-ini ya Kiambu ni aratariria makinya maria cifu migwe akinyukirie niguo aitiririo maguta ma utungata. Riu hindi yo RFO yo athie na mbere gutungata na onanie wihokeku ni acokaga riu ningi district officer niwe urikomenda kana niwe ugathagiriria mundu akamuhitukia ati riu no ambatirio ngathi ya gutuika referend. Migwe augite thabari-ini yake ya utungata aikaraga akihoyaga kirira kuri aria makoretwo mbere yake. Na Ngai ni amuteithitie muno makiria ni tondu uhoro uria etikirie ni ukoragwo wi tawa thiini wake, koguo ni tumwendete muno makiria. Ona thengia wa maguta maya meri augite o wira ni uri mihitwa iria imuterefaga. Ithio twahana mwana uria uwi baba uria ukaga na mugate ithue tucabaga thirikari iria igitiire riu ringi na ringi ni ukuigua ringi no tukiiguaga hatari hega tukirwo ati ni komera thirikari fulani no uguo tiguo kuri. President uria wihori he ndi okite guku itura riri ritu ndi assistant chief na hindi niguo eragwo ndakae gukaribishwo ni ndamukaribishire na kowe mwenyewe no aririkane ni ndamukaribishire Roromo Bwahol agikindira ati ritsana no rimwe ria gutungatira muingi ari na kirauni kana ari na kara. Kanitha-ini uyu wa Pefa Uplands Cathedral ni kuo Reverend Migwe aitiriirio maguta ma gukindira utungata wake kanitha-ini, na kiria augite ni ati kiria mekirire ni gwikira mekirire hinya utungata uria ungi akoragwo naguo wa gutungatira andu a Kinyogori location ari ta cifu wao. Ngiribotera Inoro TV ndirari kaunti-ini ya Kiambu, Geto Wangari Maria wa Muigana. Hau niho tukwamba tuge twambe tuhumuke o hanini tu no nituracoka tuthii na mbere na mohoro. Na tugicokereria aikari itura ria Betimero kuria thirikari iyumirie na gutariria kuria itura ria Betire fatie gukorwo. Joska Kagudalud kuria twakwenderia 380,000 turire thimu 0701 828282. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ni urenda kuhita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Lavender, manukato ya kutuliza, iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya kuipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Sometimes late at night when I'm missing you and I'm calling out your name. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Aikari itura ria Beti riria riri muhaka-ini wa kaunti ya Tharaka Nithi na Meru ni marenda thirikari itaririe kuria itura riao riri kurumirira ngucanio cia mihaka iria cigite itura-ini riri gatagata-ini ka ngucanio ingi. Gikundi kia andu ni thutha wa gikundi kia andu kwiyumiria na kwenda kumaruturura kuma migunda-ini iria maikaraga, undu uria riu umatigite na wagagu munene. Wambui wa Macharia na riboti no makiria. Ceceni ya borithi ya Mitungu kaunti-ini ya Meru ni kwaikari itura ria Biti maraire makienda maheo anja cia ngucanio cia muhaka wa Meru na Tharaka Nithi ikuninwo. Marauga makoretwo makiheo mukana wa kurutururwo kuma migunda-ini yao ni andu marekwirwo ni akuma kaunti-ini marigainie ya Tharaka Nithi na aria marahinyiriria migunda iyo iri kaunti-ini yao. Kukuja wakaambia watu ya kwamba wameambiwa kutoka seneti ya kwamba wale wako na title deeds watanyang'anywa hizo title, Wadharaka wapewe kwa sababu yao mashamba ni ya watu Wadharaka. Ndio sababu walikuja wakabomoa hospitali na wakatuambia kutoka kwa hospitali sisi ni wanafanya nini, watatufamia. And that is why leo tumeamua tukuje. Ngucanio ici itumite magana ma andu guikarana haho magitigira maya gutharikirwo ndagikoro yothe na matire na ceceni ya maafitha ugitiri aria mangitika mbu yao na ihenya. Hapa tumekuja tu, mimi niko tu na kahadi bag. Watoto wangu na wajukuu wako nyumbani, hata sijui sasa hii wako kama waliteremka kwa mto ama walienda wapi sijui. Ng'ombe zangu ziko huko, hakuna kitu tumekuja nacho hapa. Tumekuja tu hivyo, wengine hata fulana hawana. Tunaishi baridi hapa, hakuna kitu tuko nacho. Kwa hivyo ni Mungu tu tunaomba wale watu wasiwambie manyumba zetu. Kama wakuja watuambie zile title deeds tuko nazo kwa mashamba yetu ni fake ama ziko sawa, kwa sababu hatuwezi endelea kukaa na uoga na tuko na mashamba na tuko na hatimiliki ya mashamba yetu. Marenda ministry ya migunda oro hamwe na ministry ya ugitiri yethe kihonia kia ngucanio cia muhaka ucio niguo nao mamenye kuria mabataire gwetha motungata ma thirikari. Like to know where we are, because right now we don't know where we are. We don't know whether we are in Tharaka Nithi or whether we are in in Meru. So let them come, waje watuonyeshe. Kama nitakuwa nyumba yangu iko kwa Tharaka Nithi, nitakuwa nikienda huko. Mimi sina shida na hata wengine hapo hawana shida. Hii mashinda yote itakuwa imetatuliwa. Hii mashinda nyingine ya mashamba pia itaweza kutatuliwa kama tutajua Beti iko upande gani, sababu kuna watu wako na hati miliki za mashamba
Na hii hati miliki inaonyesha ya kwamba wewe ndio mwenye hilo shamba. Lakini kuna hao wengine walikuja wakaingia kwa hayo mashamba ambao wanasema haya mashamba yako Tharaka Nithi, na huku Tharaka Nithi mashamba hajaweza kufanywa adjudication, kwa hivyo hayana title deed. Wagagu uyu wiyumiritie thiko nini thutha wa gikundi kia andu kuhithukira thibitari munini wa Beti na kumudia mwaki itharikira-ini ria keri riria rirerikana riumanite na ngucanio cia mihaka. Gerifu tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kuma kaunti ya Meru tuthi kaunti ya Kirinyaga kuria aikari a matura ma Kirigo gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga riu ni maraikara na wagagu kurumirira kuongerereka gwa ciiko cio haguku ugitiri kinae makihithukira micii na kuiya mahiu. Aikari marauga ati ciiko ici ikoretwo igiakiriria o gwakia na ona thutha wao kuhura riboti kuri ruhonge rwa ugitiri matigana guteithika. Boni Wathuku ni aratariria. Ni aikari a itura ria Kirigo gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga matunganite haria ng'ombe imwe iyitwo na guthinjirwo githaka-ini mathaa-ini ma utuku ni ekinae aria makoretwo makiiya mahiu mwena uyu. Nyumire utuku thaa 9 thaa 8:30 ndakora ng'ombe yakwa etevo ndathi gwita murio wakwa ndamwira ng'ombe etevo ni thire ndathi gucuthiriria baria ndirari ndimiovete ndakora murango kiburi kitwirwe na kiathiwa nakio murango wacoka wabingurwa ng'ombe yuma. Riu tiro tukiambirie kuthi kumiceria na kuu kawani twaceriaga utuku wa gukia umuthi ekinae ni mahithukire mucio mwe na kuiya ng'ombe na thutha ucio gucoka kumithinjira matena-ini manini kuma muciini ucio na maracokire gwithara mahithukirwo ni aikari. Utuku wa kindu thaa 9 nio njitirwo ni my cousin anjira umai ni kuthuku tuthi tukegete tukethe ng'ombe ni aigwo niguo riu nigo tuthire twathiuruka na twathie kundu kuingi twaikuruka nya twathie nya kwa borithi twandikithia na maundu mothe twekate kuringana ni kuroneka nya ng'ombe ne thinjirwe bena maguru ma ngarimu maboguo niguo kwani kwani andu ame kuthinja ni ga macoke makue nyama mathina cio. Kuona ati aikari ne manogeta gwitaga honge cia ugitiri mateithure riu maratabania miungururio eno utuko na muthenya niguo gwethana na ekinae aya. One tura riri ni gukoretwo kuna cases isu cia tui twinge twa nguku kaua tariu neimba wakwa mwarimu bau kubinde airo kaua riu ni gukoretwo na tumathina tui-ini twingivite muno iturani riri. Karia maugite ati kuona ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri no ithiete na mbere na gutamba matura-ini maingi he bata makinya manarua matacukio kunina uici uyu. Na ni undu wina kieba muno kuona security ya area no ni thiuthe muno tondu no ti ng'ombe ya mbere na ti ng'ombe ya keri kuna cio ciana kuwa na kuna ingi nyingi ikoretwo ikigeria kuiwa no tukatharikana na mikore yo na ekora. Maugite ati ciiko cia wici iratabanio mathaa-ini ma utuku na kuria ekinae marahithukira ciugo na kuhata kiria giothe matungana nakio ndeto iria yunite arimi moko mwena uyu. Manjoketie thutha bandu banene muno tondu ng'ombe yo niyo ndiaga niyo nyuaga na ndina mundu ungi undethagia ng'ombe yo niyo utethio wakwa. Tugerie kunyitana tukindu kimwe tuthoke security tight undu ati mundu towe ni muthuri mwanja mukuru na tigo gwa nginya kagombe ona kamwe ng'ombe teno tigaritie wiki imwe korwe giciara kuni kuberia mundu na andu aya nginya marathinjira ng'ombe 10 meters kuma ramine one waganu wa kirathi kia guru. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kirigo Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Maafitha a ruhonge rwa ũtungata wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ mokereire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũhingĩrio mabata mao na marauga rungu rwa thikũ 7 kuma rĩu na magũtabania mũrũrũngano. Arũgamĩrĩri a ruhonge rũrũ marenda ruhonge rwa NHIF gũtarĩria mũingĩ na kinyi gĩtũmi kĩa nyongerera ya mbeca na marĩhi-inĩ mao. Maugĩte atĩ ihoya rĩao rĩa kwenda kuongererwo mĩcara na kwagĩrithia ũruti wao wa wĩra nĩ rĩagĩirwo kĩene. NHIF must explain to Kenyans how the enhancement of contributions will enable them to access quality services without suffering catastrophic financial harm. We also note that this unresponsiveness has been the norm and a great saboteur to the harmonious working relationship between unions, Ministry of Health and counties. We therefore wish to reaffirm that the strike notice elapsing on midnight of 13th July 2023 remains in force. So we want to demand that those demands be met. Otherwise, all the unions in this country, we are going to have a mother of all strikes. Tunataka kwamba healthcare
afya ikuwe prioritized in the country. Unaona, when you decrease budget for healthcare, ukipunguza budget ya afya, inamaanisha kuwa afya si important. Inamaanisha kuwa afya ni by the way. Na if afya ni backbone ya economy, when you cannot access safe healthcare, you cannot access quality life. Mwige wa Mathira ni ukenereire mweke wa kuonana na guteretanga imwe kwa imwe na munini wa President Rigathi Gachagua gwake mucii mwena wa Mathira icera-ini riake ya kunogora mwiri ageneire igongona ria ndumo ya mwini wi Gatungaru ya N Junior mwena wa Gatundu. Gachagua niagite mweke wa guthurima waki wa barabara itiganite mwena ucio. Na tugethie na mbere atongoria gitaru-ini gia gatagati ga bururi ni mambiriirie mururumo wa kuhinyiriria andu ethĩ metikire kuiyukia kothi cia moko kuria marathii na mbere kunorera kana kugacirithia guthii na mbere kuruta ukombo wao. Riboti yo ni tugukorwo tugikurehera thutha wa kahinda gatari kunene. Twambe tuhumuke o hanini tu no turacokereria. Na tugicokereria atongoria Mount Kenya kunyitithia thinga ndereti ya kuria andu ethĩ mahĩmbĩrie kothi cia moko. Joska Kagudo Road kuria turakwenderia 380,000 turire thimu 0701 82 82 82. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya hunipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Comfort Homes, ahotani agaranwa ya wedia wa migunda na waki wa nyumba affordable. Iuni makureheire shamba for all campaign, mufango wa lipa mdogo mdogo, kuli orariha deposit ya 10% only, hare bloti, balance, ukaheo mwaka mugima hua. Kitegela Lenchani phase 6, bloti ne grimagana matatu, ukareha 30,000, balance ukaheo mwaka mugima, na iriga inie na bypass ya Konza area erako. Ohomena bloti Gethika Kirimambogo, maema hiyo na koge igena site visit ni o muthenya. Masharara wa Vishi Information House Nairobi, bypass Meka Makis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0704 724 986 and 0790 377 260. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Top Care Lands Kenya. Muriega nĩ Peter Gichuki chairman Top Care Lands. Ene oĩ gũtirĩ mbeca nini. Fata no ũrĩa ũngĩcibangira. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgotera mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana na cio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Ikana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tugakunyitwo geni mitambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Atongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ mambĩrĩirie mũrurumo wa kũhinyĩrĩria andũ ethĩ metĩkĩre kũiyũkia kothi cia moko kũrĩa maronereria gacĩra arĩa makũrĩtwo kuma ũkombo-inĩ wa njohi iria ihatĩrĩirie mĩtũrĩre ya aingĩ. Na ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria, mbeũ njĩthĩ 1,500 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũthoma kothi cia moko ũrĩa ũrarũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna gĩa ciringi milioni 10 nĩ NGCDF ya Kieni. Cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kieni, arutwo aya mekinyĩtie gũkũ hĩndĩ ya kurugũria mathomo makuhĩ ma kothi cia moko ma mbeũ njĩthĩ 1,500 arĩa mararũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ macio nĩ NGCDF ya Kieni. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni Njoroge Wainaina akiuga mũbango ũyũ ũratabanio nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ wĩra nĩ mahota kwĩyandĩka. Gĩthomo gĩkĩ tũ developite in conjunction na Nyeri National Polytechnic na nĩo magatũhera ciana citũ certificate ona gĩthomo gĩkĩ gĩathira. Akiuga oete mbeũ njĩthĩ acio nĩguo kũgeria kũnyitĩrĩra makinya ma thirikari ma kũhũrana na njohi matũra-inĩ. Twana twaciruta njohi-inĩ tũcitwara gĩthomo nĩgetha ihote gwĩteithia na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mangĩhota kũmateithia ũtũũro-inĩ. Nĩ tũrenda gũtua Kieni nĩ njĩra ĩmwe ya export labor ĩrĩ njĩra ya income. Mbeũ njĩthĩ arĩa maronire mweke wa kũrũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ maya makiuga matirarĩ na ũhoti wa gũcoka cukuru, makiuga wona marĩkia nĩ mekũhota nginyagia kwandĩkana. No ndĩna kothi gakwa no thiĩ nginya njoe karũn njige ga spare part ũguo ka gũthondeka gatukari hau na nyandĩke jeshi no kwa tũkorwo nayo. Nĩtũngĩkena mũno nĩ ũndũ wa mĩradi ũrarehe ya gũtwarithia maũndũ maitũ mathiĩ na mbere. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio na njĩra nene kuona nĩ ũkũhota gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyeherania na waganu matũra-inĩ ta ũrĩa MCA wa Gatarakwa Clement wa Rutere aratarĩria. Maheo kothi ta mĩthemba ya gwĩka plumbing, ta ũhoro ya gwĩka electrical, ta ũhoro wa catering na maũndũ ma gũtuma njuĩrĩ nĩ igũteithia ciana nyingĩ mũno twĩna cio gũkũ matũra-inĩ. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũcio akauga kothi cia moko nĩ inyitaga itemi inene harĩ gũkũria wonjoria wa bũrũri. Tũrenda mathome nĩgetha mahote kwĩyandĩka na mahote kuma vices iria andũ ethĩ makoragwo nacio, ta gũthiĩ njohi-inĩ cia ibango, ta gũthiĩ ona angĩ makakĩheo twana marĩa nini, makahika marĩa nini, magacoka makaremanwo tondũ matirĩ na kĩndũ marathũkũma. No mũndũ wothe wĩna gaciringi gake mũhuko nĩ ahotaga kwĩtegemea. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Na tũgĩcokereria ligi ya mũbira wa ciana kuma mathukuru 51 Gĩthũngũri kũrugũrio. Joska Kagudolud kũrĩa tũrakwenderia 380,000 tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement.
Tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa ciana ciothe cia tũhĩĩ iria irĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 7 na mĩaka 12 kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu rĩu nĩ cirĩtũnganaga o mũthia wa kiumia gũthaka mbĩtĩka cia Gĩthũngũri. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ligi ĩno, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũrebi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hamwe na kũrĩmĩra rũciũ rwa ciana ici. Tuke mar migoro poko tudigina bwana songa prepare kata mara menda tumetoka mbali mpaka tufika mahali tumefika saizi, so nitashukuru mafans wetu, nashukuru ofisi wetu pia wamejaribia sana, bao imekuwa ngumu kulingana ligi fixtures pia imekuwa ngumu na mara wametoka hapa na hapa, baada ya mwisho at least naona Mungu ametujalia mmoja imeonekana. Timu ya Migori Youth ĩgathaka na timu ya Wazito FC ngucanio-inĩ cia kwĩgwatĩra tigiti wa gũthaka ligi nene ya Kenya Premier. Ngucanio ici igathakwo na matĩna merĩ mbere arĩ mũthĩ wa gatatũ nayo ĩngĩ Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Migori ĩgathaka na Wazito amu nĩyo ĩrarĩkĩrĩirie ya gatatũ ngucanio-inĩ cia Super National League. Wazito ĩrarĩkĩrĩirie ligi ya KPL ĩrĩ ya gatatũ kuma mwisho na ta mũtugo ĩbatiĩ gũthaka na timu ĩrĩa ĩrarĩkĩrĩirie ĩrĩ namba ithatũ ligi-inĩ ya NSL. Tuke mar migoro poko tudigina bwana songa prepare kata mara menda tumetoka mbali mpaka tufika mahali tumefika saizi, so nitashukuru mafans wetu, nashukuru ofisi wetu pia wamejaribia sana, bao imekuwa ngumu kulingana ligi fixtures pia imekuwa ngumu na mara wametoka hapa na hapa, baada ya mwisho at least naona Mungu ametujalia mmoja imeonekana. Timu ya Kabras nĩ hotire gĩkombe kĩa mũbira wa Ngonya kĩrĩa nĩ Driftwoods Sevens thutha wa kũhota timu ya Menengai Oilers ngucanio-inĩ ya final na pointi 10.7. Kabras ĩhotire gĩkombe kĩrĩa yahotete mwaka wa 2022 na gũthiĩ na mbere gũthimida ũritũ wayo. Ngucanio-inĩ ĩno ĩkumĩte draw na point 7-7 nginya gĩbindi kĩa extra timu rĩrĩa Kofu afungĩire Kabras penalty ya ũhotani. KCB ĩrĩkirie ĩrĩ ya gatatũ thutha wa kũhota Strathmore Leos na point 29 kwa point 12. Zitek yahotire gĩkombe kĩnini kĩa Division 2 ĩkaunĩra OUE Trojans na point 17 kwa point 5. Perhaps everything was against us, every odd was against us. They had a better footing than us. They were on the forefront in everything, in set piece and everything, but we played to the last minute. Beginning with the first normal 14 minutes that we played, we couldn't secure a clear victory, but we went on to play the extra time, which was also difficult because it was like a 50-50% possession on both sides, but we managed to secure a victory with the last drop goal from John Ekubu. We have a 3 weeks break and we have an opportunity to drum up a lot more support for the turnout for the Prince Lu Sevens. Definitely we will see the sport getting much more into the play. Definitely we will see the Sevens being a feeder into our national team, which is the Shujaa, gaining a lot of good talent that has resulted from the national Sevens circuit. Na hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra ya Kiririmbi. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Ngũtige na tabarĩra ya njĩra-inĩ citũ. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa Frederick Kabiring'ang'a
Uyu athitangĩirwo ihĩtia rĩ magigi mũno. Gũkũ ndĩ njera ya Naivasha no ti ndoheirwo wa Nyahururu nundu wa cira wĩtagwo na gĩthũngũ attempted development. Niĩ na ndio attempted development nĩ ndũ ndacoka kũmenyera gũkũ njera na nĩ ngenetwo na gũtuĩka ndĩrahatĩrĩrĩka gũkena nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ njera nĩ ũndũ nĩ menyete maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ ta rĩu niĩ ndĩ ndereba na kũu gĩcagi no wĩra wa mekanika nĩguo thomagĩra. Gwĩ kũndũ kwa meto gũthondeka mathagĩri, gwĩ kũndũ kwa tailoring gũthondeka nguo, no niĩ kũu guothe ndatiganie nakuo ngĩmenya tondũ ndĩ ndereba reke ndĩbundithie mekaniki. Nĩ ngenetio nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ menyete ona ngeka kĩgeranio na gakorwo na grade 2. Rĩu ndĩrenda gwetha grade 3. Njĩra citũ rĩ nĩ ndathomaga na ngona andũ akũrũ nginya me TV-inĩ no niĩ ndieriragĩria atĩ gũkorwo ndĩ kũndũ ta gũkũ. Aca no rĩa caitani okaga. Nja wa njera mũthuri ũyũ ararĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene. Niĩ mũtũrĩre wakwa rĩ ũrĩa ndĩ naguo na kũu Raia rĩ ngoretwo ndĩ ndereba tondũ license yakwa ndoire 1987. Ndũrĩte ngĩrĩte mũthanga ikamba ngĩrehaga Nairobi kwendia ngathomithia ciana na wĩra ũcio wa mũthanga gakorwo ndĩ na mũtumia wĩna ciana 4 na ndĩmũrutĩte na kũu mwena wa Kikuyu na niĩ gwitũ nĩ Nyahururu mwena wa Nyandarua na twaikara nake makĩria ma mĩaka 40 tuikarĩte nake no ngĩũka kũnyitwo nĩ cira ũyũ tũtiarĩ hamwe twambĩte kũhĩtania na twahĩtanĩirie njohi no ti njohi ngamũhũra nĩ njohi nganyua ngerigwo ngagwa na kũu mĩtaro akĩndora akĩmena agĩcoka kwao no ciana nĩ ciakiugire ithe tũrĩ o hamwe tondũ ona ndĩ gũkũ njera ĩno ya Naivasha ingĩenda thabuni no mandũmagĩra kĩndũ. Gwathire atĩa ndereba ũgĩkora njera? Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera rĩ yanjĩrĩirie mweri 2 mweri wa 6 2020. Hau nĩho ndanjĩrĩirie cira ũyũ wakwa. Kĩndũ kĩrĩa gĩathire na mbere rĩ nĩ ndeciririe kũhikania. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwaka ndakaga ndaumire Nairobi ngĩthiĩ gwaka gwakwa ngĩaka tũrumu twĩrĩ twa nyũmba twa mbaũ. Nĩ ndendaga gwaka nyũmba ya gatatũ no cira ũyũ ndĩnaguo ũkĩnjarũkĩra hau tondũ mũirĩtu nĩ twamenyanirie na mũirĩtu ũmwe no ngĩhĩngĩca ndĩ mwana ume ũrĩa mũndũ ahĩngĩcĩkaga handũ ha kũmũria ena kĩbandĩ anengere kĩbandĩ gĩake ndamũria ena mĩaka ĩigana akĩnjĩra ena mĩaka 20 na ndathomaga ngĩkĩona ũcio ti mwana. No rĩu ndacokire ndanyitwo nĩ cira ũyũ rĩ nĩguo ndacokire kũmenya anyina moka na birth certificate arĩ wa mĩaka 16 na nĩ athomaga. Rĩu niĩ cira ũcio wanyitĩire na njĩra ĩyo. Wagĩciragia kũgĩa ndũgũ na mwana nĩkĩ na nĩ ũikangĩtie matukũ? Ũngĩamũrorire kĩũga ona moka igoti-inĩ na nyina nĩ mũirĩtu mũtungo na ũkĩra nyina mũirĩtu nginya mĩario yake nĩ mĩgima. Niĩ ngĩgĩtĩkia mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgima nĩ ũndũ wa mĩario yake na mwĩrĩ wake tondũ nyina nĩ atumia matanenehaga atumia anini no nake nĩ gwĩcia tũkĩtie ithe tondũ ithe akĩrĩ mũtungu no ndarĩ ho. Rĩu ũndũ ũcio gĩka atĩ ũgĩkĩnyita tuonanie nake ndanjia gwaka hau tondũ mbere ĩyo tũtiaine ndĩ Nairobi. Mwako wakwa warĩ njĩra-inĩ nĩ arahĩtũkĩra hau agĩthiĩ nduka-inĩ no nĩ amenyaga nĩ acokire kũmenya niĩ itamũĩ atĩ gwitũ kũrĩa mũkũrũ wakwa rĩ nĩ kwendagio matunda metagwo mbera na igwa. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ tondũ nyina akorwo na thoko rĩ nĩ athiaga kũu kwa maitũ na makenderio indo cia thoko. Rĩu hau nĩho amenyeire akĩmenya ndĩ wa mũciĩ ũcio na akĩmenya nĩ niĩ mũkũrũ kũu. Rĩu agĩkorwo we nĩ aramenya wega ona niĩ ũrĩa itamũĩ ndĩa twakĩmenyanire rĩ tuge cira ũngĩ wanjĩrĩria kĩndũ mweri 1 mweri wa 6 rĩ nĩ tuonanĩte nake thutha ũcio thutha wa thikũ ta 2 na tũkaria no ndĩmũhikie na tũkaiguithania. No mũico ũhoro kĩndũ mweri 2 hĩndĩ ũranyitwo nĩ cira ũyũ rĩ nĩ erehire gwakwa. Erehe rĩ agĩkĩnjĩra oka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Niĩ ndaikĩrie nyũmba tũgĩkĩingĩra nake no nake nĩ imbarĩ twakanĩte rĩ ithe no aratuonana no arona mũirĩtu ũyũ o ũrĩa arathiĩ na mũirĩtu mathomaga na irĩtu a neighbor ũyũ. Rĩrĩa mũirĩtu aingĩrire rĩ ona ndarekirwo arute nginya nguo no mbu yaugirwo mbu ĩkiugwo nĩ neighbor
akiuga ithe wa nyoka biri ni arehe mwana wa cukuru nyumba ndiria mbuya ugirwo andu no guka mokire na makianjia kuhura nginya ni ngoragwo na hara mutwe cia kuria ndahurio ntondu nitagutemego ndatemegagwo ona tiga ni borithi ciokire he neighbor wahurire thimu agita borithi ni ingiakuire nondu wa muiritu ucio no ndiakorio ndamuhutia kimwiri akinjiciragia akona hita ndi na mbia na ni ari PRC form iria ya ndagitari ni oigaga ati ona ni ari boyfriend orio kuria thibitari ni ogire ni ari boyfriend na akiurio mwirigaine nake ri akiuga merigaine nake December o ya mwaka oro ucio kugo mari na boyfriend mwaka ucio na ni mweri-ini wa ĩtandatũ nĩguo twacokire kuonana nake. Rĩu ũyũ ena mĩaka karundo ya gũtindĩka. Ngĩandĩkirwo attempted development iyo na ndiacokie kumenyera gũkũ njera yugaga yohaga mĩaka 10. Rĩu niĩ ndohirwo mĩaka 10. Nĩ rutagwo remission igatigara mĩaka 6 na mĩeri 8. Rĩu niĩ na ndinatũma appeal ndandĩkire maririo manengerwo ĩrĩa ndarĩ rũmande mĩaka 2. Ingiregerwo nao ni mwaka wa keri kuma ndohwo igukwe tigaritwe miaka minini aingira njera mutugo wa kunywa njohi wathirire hau njera ni kuhinyerereka biu guku kine mathina maingi tondu ungiagwo ithaba ni ukurio ni nda ndi ukure ciumaga na hau ni ojetikitie ni njera tondu ungiagwo ithaba hani unire ta wiki imwe ni ukuona tutatu aje gwika ati tondu irio kuna andu ndino tonga ira kenjugi otonga kana undu wa bata wa uria njikite tondu ni ndibudithĩtie mechanic riu ngatara hau ndina kothi ya driving na ndina kothi ya mechanic kwa ngona ndirahatĩrĩrĩka ngacoka ciana ciakwa ni nderete ni andu agima umwe no we form 3 wa muico riu ngona ngaiganĩra ni ndanyuaga njohi muno toni ndeta nginya mundu mwendia ngamwita thaa 10 cia utuku anyenderie ndi ndereba nganyua njohi gĩũka gũkinya thinacara na ti njohi na kũrĩa ĩrĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo cang'aa na gĩkombe twendagirio 30. Rĩu njohi nĩ gũtũma nginya ũte wĩra waku ũthũkie maũndũ maku maingĩ koguo niĩ ndingiuga atĩ mũndũ anyue njohi no njugire ahonoke na niĩ nĩ ndarĩte ngona mĩaka ndĩmĩnyuĩte ti gũthiĩte na mbere nĩ gũcoka njokete na thutha koguo njohi ti njega ona gwakwa na nginya kĩmwana gĩakwa kĩha Kikuyu gitwariragia nduthi hau ndikiraga wimenyerere kunywa thigara na menyerere njohi ngaga nikio gituito nikio nduite baba akajia ni nani macio mothe ni njui ni ndiragurire ngi nduthi ngaiguo haleluya kiru ta njohi ndigi ona juma njera thie gicagi ndingimenyua gitumi ni undu yatumire nginya ngorora over itago overdraw ndio githungu wega overdraw ni ati ndaturade menyuaga riu thakame yakwa kahana tari njohi theri riria ndaingĩrire njera gutire njohi na riria ndagire njohi ngĩtuĩka wa kũhũra thigari mwena wa Nyahururu na ndamahũra nĩ ũndũ wa gũkorwo na withdraw ĩyo nginya mũthigari akĩngũtha guoko gũkũ gwakwa nĩ kuonju akĩngũtha bahati mbaya tondũ ndamahũra na mahiga nĩ withdraw yani thakame kaga kĩrĩa ĩhũthagĩra na nĩ njohi ĩhũthagĩ njohi na kĩraiko icio cihana ta cingũrũkĩtie ndĩ raia no riu Ngai nĩ anjehereirie njohi na thigara icio ndiracinyua na no hoya Ngai ona ndoima ndikana cinyue rugano rwake rutweke githomo kuri nginya aria menja wa njera niĩ mũndũ ũroiga atĩ ngwĩka gĩko thiĩ njera ũcio nĩ ta mũndũ ũrahoya thiĩ gwa shaitani niĩ no njugire ũguo gĩtũmi nĩ ũndũ njera rĩ wa mbere ũkoragwo ũkaticĩirwo maũndũ marĩa wĩkaga na kũu raia maũndũ marĩa wĩkaga raia kũu ndũngĩũka gũkũ njera ndũngĩũka gwĩka gũkũ njera tondũ nĩ njera mahũthagĩra watho akorwo nĩ irio nĩ raini mũtinde mũgĩtindĩkana nginya ũrĩkinyĩrwo akorwo nĩ ha gũkoma no nginya mũrĩhihinyana koguo niĩ ndingĩenda atĩ mũndũ erirĩrie njera na maũndũ maku marĩa watigie gĩcagi no gũcoka macoka na thutha gũkũ ndũkaga gũthũkũma ũkaga kũhinyĩrĩrĩka tondũ nĩwekire gĩko na no nginya thirikari muonane nayo uka guthukia maisha maku taru kahodi kage twina ko hano kurira kararira tikarohirwo miaka 50 na no development kena miaka 27 na ke mwiritu arari wa 17 nona no kurira kararira twina ko gira buroko emwe
Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya arũme ya Naivasha thĩinĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ ndĩrageria mũno gũgwĩtĩkia no ngwĩciria nĩ ũrahĩtia. Nĩkĩ rĩu no mũhaka wone wĩira? Mũmera ũrĩa ndĩrahanda rĩ nĩ ũraũhe land preparation njega. Either no ũthiĩ zero tillage, minimum tillage, kana nĩ ũgwĩka double digging. We na mũthuri waku mũgũtũrania hamwe na to ũguo mũheanaga gĩtĩo. Inyuĩ mũtikanatigana. Ũndũ ũcio no nginya ũhanĩke. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Evans Maina Kĩguta wa Kagĩko Kabati Kandara mũriũ wa atigaire Kĩguta Maina na Hana wa Mbũi Kĩbunja aciranĩirwo na atigaire Kĩbunja Kĩguta Kamau Kĩguta na Gĩtaũ Kĩguta nĩ mũthuri wa Julia Nduta nĩ ithe wa mũtigaire Alice Jerry Helen Wanjiro Margaret Wangui Isaac Ndeng'o Patrick Gĩthĩnji Mĩrĩ wa Ngarĩ Flora Waithira Joyce Mwihaki Moses Kĩbunja Joseph Shege na Emma Wairimo mũthoniwe wa Maina Irũngũ Kariũki na Kĩgũrũ guka wa ciana nyingĩ kũracemanio Homeland Thika Road na gwake Kagĩko Kabati mwĩrũ karutwo Kenyatta University Referral Mortuary Bypass ka West wa kerĩ mweri 11 mweri wa 7 thaa 2:30 rũcinĩ mahoya na mathiko magakorwo gwake Kagĩko Kaguthi Kandara Murang'a. Evans Maina Kĩguta ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Rafael Gachari Mũcangi wa Teachers Estate Naikuru ahurũkire mweri mweri wa 7 thutha wa ndwari ya kahinda nĩ mũriũ wa mũtigaire Mũcangi Kaiga na Virginia Wanjirũ Agacuĩro Mathira mũromothani wa atigaire Mwendia Njũgũna na Beatrice Wambui Anyakĩambia Bagon mũthoniwe wa Josephat Kĩgo na Assumpta Wairimo maciranĩirwo na atigaire Peter Kaiga Anastasia Nyegũthiĩ na Joan Wambui mũthuri wa Penina Wanjikũ nĩ ithe wa Richard Mũcangi Francis Mwendia na Ian Kaiga iciara wa Monica Wairimo guka wa Makarias Gachari Mũcangi andũ maracemania gwake Teachers Estate Naikuru na Gacuĩro Karatina thaa 11 cia hwaĩ-inĩ akarutwo PNN Funeral Home Naikuru Jumanne mweri 11 mweri wa 7 thinacara ya rũcinĩ ahurũkio Gacuĩro Mathira Nyĩrĩ County thiaga thayũ Rafael Gachari Mũcangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Agnes Wangui wa Mbogo wa Kabati Village Mũiga Nyĩrĩ County mwana wa atigaire Kagũrirũ Foa na Wanjirũ Kenene mũtumia wa mũtigaire Jackson wa Mbogo mũiruwe arĩ mũtigaire Teresa Wanjirũ nyina wa Charles Waigwa Esther Mobi Joseph Kagũri wa 4NTE
David Kenyua wa Hillside Academy, Samuel Mwangi wa 4NTE na Jeno Wajiro. Nyina Munyinyi wa Waboi, Njoroge Kenyua atigaire wa Geshi na Waigua. Asiranĩirwo na Wamuyu atigaire Waboi, Mobi na Mwangi. Tata, cousin na marata wa aingĩ nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio mũthenya Hillside Academy Darasha thaa 9 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary Muiga wa kerĩ mweri 11 mweri wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Igongona na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kabatira Shuta Muiga. Thiaga thayũ Agnes Wangui wa Mbogo. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa James Kenaro Mukere wa Kanyama Village Gadu kĩrĩ Mũkũyũ Mathĩra Nyĩrĩ County. Mũriũ atigaire Mukere Irura na Njũrĩ Mũrĩithi. Mũthuri wa Mwendonire Alice Nyagũthiĩ. Ithe wa Esther Jerry Mwendonire Radio wa Njiro. Maso wa Ngari Stephen Maina, Jeffrey Mũrĩithi, Luso wa Mbũi Peterson Gacaja na Ann Mũthoni. Asiranĩirwo na atigaire wa Njiro wa Mbũi na Mũrĩithi. Iciciarawe wa Joseph Kenothia, mũtigaire Sam Mwangi, Regina Miriam, Monica, Catherine na Veronica. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ. Family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ thaa 10 ya hwaĩ-inĩ mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina wa ĩrĩ mweri 11 mweri wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Kanyama Church thaa 4 rũcinĩ. Ahurũkio gwake mũciĩ Kanyama. Thiaga thayũ James Kenaro Mukere. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa retired Bishop Jeffrey Kamau Njuguna kana wa Johana. Nĩ mũriũ wa atigaire Johana Njuguna na Mary Wani Johana. Mũthuri wa Margaret Nyambura Kamau. Ithe wa Mary Wani Kenoga John Njuguna. Lilian Muthoni Samuel Njoga. Mũtigaire Paul Kariuki Francis Mwangi. Jane Wangari na Sarah Wangui. Asiranĩirwo na atigaire Wangui Gĩthige, Elizabeth Wambui, Shege Johana, Michael Njogo na John Kariuki. Nĩ guka wa ciana 17 na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake Gatũmbĩro Village Orjorok Nyandarua County na KAG Church Buruburu. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Kariuki Memorial Funeral Home Jumanne mweri 11 mweri wa mũgwanja thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo gwake mũciĩ kuma thaa 5 rũcinĩ. Thutha ũcio ũhurũkio mũgũnda-inĩ wake Gatũmbĩro Orjorok thaa 8 mũthenya. Hurũka thayũ retired Bishop Jeffrey Kamau Njuguna kana wa Johana. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Ngũre Kamau. Nĩ mwana wa atigaire Kamau wa Thũngũ na Mary Njeri. Nĩ mũthuri